Ni wega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania na ithuĩ gaka nĩ kahinda ga gũgũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ thaa 3 na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thirikari nĩ ĩrutĩire mũkana arĩa makoretwo thũgũrĩ-inĩ ya wendia na ũgũri wa ndawa cia kũrebia kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuona nĩ icũngĩrĩirie hathara nene matũũra-inĩ. County Commissioner wa kaunti ya Kirinyaga Naioma Tobiko akiuga atĩ andũ erĩ nĩ morĩte maitho kumana na njohi ĩno. Atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ meranĩire kũnyita mbaru rĩtana rĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua rĩa kũrũa na njohi ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ thĩna mũnene kũrĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya, na kiuga watho ũrĩa ũrathondekwo nĩ ũgũkuruhania mũingĩ kũheana mawoni megiĩ namba ya irabu iria marenda matũũra-inĩ mao, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio Boni Wathuku aratarĩria. Rĩrĩ bara ya njohi ngananie na ndawa cia kũrebia yongereirwo ũrugarĩ gĩcigo-inĩ kĩa gatagatĩ ga bũrũri, atongoria a Kirinyaga nĩ mehĩtĩte kũnyitanĩra na maabitha a borithi harĩ kũhukia ũnyui ũyũ mũkĩrũku, kuona atĩ njohi iria irendio matũũra-inĩ kũmwe icũngĩrĩirie andũ amwe kũũra maitho kaunti-inĩ ĩno. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana ũteithio wa basarĩ kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa GAF mwena wa Kameigua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ĩno, komishina wa Kirinyaga Naioma Tobiko nĩ arutĩire mũkana kũrĩ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno, akiuga atĩ andũ erĩ nĩ morĩte maitho kumana na njohi ĩno na marathiĩ na mbere na kũhĩtana nayo. Juzi tu nilikuwa mgeni hapa, wengine walikuwa wanapoteza macho hapa Mwea wawili. Kwani serikali inakataa bure ama wanajua ni sumu? Si ni sumu. Kwa sababu nani amepima? Nani amepima? Nani ameweka hiyo chupa? Hiyo bangi? Nani amepima madhara yake? Naomba watu wangu tafadhali tuachane nayo. Na tujue hii vita inaongozwa na Deputy President wetu. Mũmbunge wa Kirinyaga Jerry Maina augĩte atĩ nĩ maranyita mbaru rĩtana rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩa kũnina njohi ĩno, na megũkorwo magĩthondeka mawatho ma gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ waheo hinya wa kuga namba ya irabu iria marenda kambĩini-inĩ ciao, kuona atĩ kũmwe kũrĩ na namba nene irabu ici. Na watho ũcio tũgũthondeka ũgũkorwo very stringent kana ũgũkorwo ũkĩmũrĩka mũno, na nĩ tũkũbanga nginya tũmenye atĩ gũtingĩkorwo atĩ ta shopping center ya haha atĩ ũrakora kwĩ namba kĩbao na nduka mũgwanja. Maũndũ macio tũtigwĩtĩkĩra. Mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ erĩga gũtabania gĩikaro na MCAs a kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũhũrana na njohi ĩno. MCA wa Baragwe David Mathenge akiuga atĩ ta mbunge ya Kirinyaga nĩ mambĩkĩte gũthondeka mawatho ma kũnina njohi ĩno kaimana. Na hii sheria tunasema wakati tafika assembly zetu tutaipitisha na itamaliza wiki mbili kama tujamalizana na hiyo maneno, na ndio tupatie watu wetu wa administration nguvu ya kudeal na hizi cartels za second generation beer, hii bangi ambayo inapotoza watoto wetu. Na rĩrĩ ndereti ĩtumũkĩte ĩgiĩ nyongerera ya mĩcara ya MCA wa Baragwe David Mathenge akĩregana na rĩendekithia rĩrĩ, akiuga atĩ mbeca ici no iteithĩrĩrie kũhũra njeki arutwo arĩa kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa basarĩ. Nĩ basarĩ mũkũbewa kana nĩ mũcara marathi kuongererwa? Mimi nataka kuambia leo mwenye atakuja bila adabu Kirinyaga kusema ongeza mshahara nĩ ũgũtũkora huko ground. Wabici ya mũmbunge ũyũ ĩheanĩte kĩgĩna gĩa ciringi milioni 2,540 o mũrutwo akĩamũkĩra ciringi 5,000, mbeca iria igũteithĩrĩria arutwo aya gũthiĩ na mbere na mathomo mao magĩcokereria mathukuru-inĩ kiumia gĩũkĩte. Na mbeca icio ndĩraugire cikũgayano ũrĩa cigana. Basarĩ ĩno tũkĩte ũmũthĩ tũramĩta tupange kesho program. Na nĩ ndĩramĩta ũguo nĩ ũndũ ndĩrenda project ciothe iria tũgũkorwo nacio Kirinyaga nĩ cia kũbanga rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kameigua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ wega mũno Boni Wathuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku kuma kũu kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga. Hau nĩho tũgũtiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ thaa 3. Ũguo nĩguo mohoro mangĩũkwo mamũkĩra wona ciĩhanda thaa 5 cia rũcinĩ, na kahinda gaka ndĩrenda gũtwara mwaka ũmwe nginya mũnorongo wa studio ĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Mbũi. Mũmbũi Oe wa mbarĩ ya Mbu ĩni ũyũ ngũrandĩ mũgaciko ithuĩ to ũkĩhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ, na nĩ ũnjĩraga andũ na nĩ Ambũi-inĩ rĩngĩ iguaga nĩ twerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wachira Kĩboi mena Karanja wa Magira tũtigũcitanderia ti mũthenya wote wa ũndũire rĩ, na nĩ meragwo ũguo nĩkĩ tondũ Ambũi makoragwo marĩ athamaki nĩguo na makoragwo me njamba nĩguo, na twathiĩ ũguo nyingĩ ũgakora mũno Ambũi nyingĩ nĩ itonga
ndiakiuga ndi mutongu guo muno no ndikiagitio wa gatwe Ndethe ngogo we high net worth individual nitwaragia na kamagodo ari high net worth individuals na icio niturikiaria riu ri umuthe munda kwariria ki mundu gwitwo Njenga umuthe turenda kurania bururi wiha na ringi ungikorwo ukiaraniria na aria mahetwo kura na makaingira bunge na makaheo itura itiganite kaingi nduhotaga kuigua pio bururi menda gukwira bururi hari urathie no ti hari bururi uri kugu muthi twina atongoria thiini wa studio maumite kundu na kundu twina mundu gwitwo Munyua wa Iyaki kuma kuria Naikuru twina mundu gwitwo Kariuki Muriithi na nga kuma kuria Nyeri na twina JJ kuma Kiambu ngumira twathia tukaigwa no jeje riri ngi gutukiroka rucini tukiigwa ala wasoka kagwa gicoka kwanyita no rimwe koguo turenda kurora bururi wiha na tuthiite hana ni maundu mariku tungika na muno makiria nginya gitaro giki kia Mount Kenya gucenjia muturire witu na nguria kiuria kimwe na ndukanjokerie mathina ma Kenya megie uchumi economy is it a preserve of Kenya only ogadi gacokie ningumoria thank you asante sana ngatho nyingi muno mwirori witu rucini rwa muthi ni undu wa guikarania na ithuĩ thiini wa ceceni ya Inooro TV kwiragwo guku titakuo kumagwo na karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Njenga o muthenya ni njuga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo no ko tukiiga handu hothe bururi na muno wa Gikuyu owaruma rucini ruru turenda kurania bururi wiha na turore maundu maria tukoretwo tukigerera ta bururi na maundu maria turagera ta ruriri na ni atia tungicenjia na ni atia hangicenjia rucini ruru ndina gikeno ko ndina atongoria ya ni amwe aria mokire hakuhe muno thiini wa ithurano mundu akoretwo wa keri thiini wa ithurano tigani uria gikombe gikuagwo ni uria wacinda uyu koni kungi ni mangikoretwo makiheo ngerenwa itiganite koguo ni kumaanisha utongoria wao no uraiguo na no uronekana na twina muthuriti Kariuki Muriithi kuma kuria Nyeri karibu sana thiini wa tabarira Kimuri asante sana geithia erori rucini ruru ndamugeithia erori Inooro TV maretwa makwa njitagwo Bishop Kariuki Muriithi kuma Nyeri wodi ya Kamakwa nikuo ndarugamite na kiama kia Jubilee na kwa wendi wa Ngai tonye Ngai ukibangaga maundu ndiahotanire ndi wa mbere no ndakuhiririe to ndakirio wa keri no Ngai no iga mahinda na mahinda ma Ngai makirio asante Ngai no iga mahinda na ngwiciria no guthoma no muthomere nyingi wa uria guthia no uria gutathiaga ni njo ni tukuingira tukurikira o hanini campaign ni cianyu na maundu maria muronire andu makienda kuria ground to ni inyu mwekuo nyingi twina muthuriti JJ murige kuma kuria Kiambu karibu sana thank you karibu geithie erore rucini ruru ndimugeithie eroreri ya Kimuri na muno eroreri Inooro TV especially andu akuma kuria gwitu Gatundu ndirari kuira na turari na thuri haria he gwitwo kiria Kirangari hari tuhuruka na thuri amanjira ndamira ni nguka guku maranjira ngugeithie asante na ndiracoka ndiragerera he handu hatuko na gakurubu getagwo Ngogoyo gaka turari hau na andu na ndamira no ngumageithio muthi koguo Gatundu ni kwega ona korwo hihi maundu matigithiete uria hihi andu mangikorwo mendete no ningi andu ni mayumiriirie niega asante na karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri nyingi twina muthuriti Munyua wa Iyaki kuma kuria Naikuru karibu sana muthuri asante ngatho nyingi muno geithia erori rucini ruru nindageithia eroreri ha Inooro TV na muno a Kimuri rucini na ngeithi cia mwathani ndamera Naikuru gwi thayo gwi mbura na ona buthi ni muingi irio ni nyingi gwitu Naikuru gutiagaga irio tutie na no turathie tukiraga andu ati bururi ona wagithuka nduthukite muno tondu ta ithwe matigari ma aria makiruire wiyathi tondu nie ndi mujuku wa gatandatu wa Munyua wa Iyaki na ndungikiaria uhoro wa uhuru wa bururi uyu tekugweta ritwa ria Munyua wa Iyaki
nĩ tũkĩũĩ bũrũri ũyũ kũrĩa kũndũ umĩte na kwĩ hĩndĩ kwarĩ kũũru mũno tũgĩthoma history, tũrathoma hĩndĩ ya wathani wa Moi kũrarĩ o kũũru, kũragĩra hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ ya Uhuru, rĩu ningĩ maũndũ mahana ta mataragĩra mũno, no nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩkĩo twĩkuona ũgatwĩta haha tũrĩ atongoria nĩgetha tũtigakĩre andũ atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkua tũrakua harĩ ona rũciũ na nĩ rũnene. Asante ngatho nyingĩ mũno muthuriti mũrĩithi nakuo kũrĩa kwanyu Nyĩrĩ nĩkĩ mwatũkĩria? Nyĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwega tondũ mahinda magayagwo na ũrĩa rĩera rĩũkaga rĩhana. Kũrĩ hĩndĩ kũrarĩ kwaru mũno na rĩrĩa bũrũri wĩna riũa inene noguo ona ũhũri wa biacara, noguo ona ũrĩmi, noguo ona ũthii wa na mbere, maũndũ macio mothe nĩ ma-affectagwo nĩ climate. No gwa kahinda ka mweri mũgima mũthiru nĩ gũkoretwo kwĩna kabura na twĩtĩkĩtio na mũndũ ũkũhũtiĩ mbura ĩngiura gũtirĩ mũndũ ũngĩrarĩra. Twĩtĩkĩtio na mahiũ nĩ makuona nyeki na indo cia kũrĩa na gũtikĩrĩ mũndũ ũngiuga nĩ kũũru mũno ta ũrĩa kũrarĩ. Nĩ wĩ bũrũri ũyũ kũrĩ hĩndĩ andũ maraheagwo irio na ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte ũnyihĩte, gũtigagĩte o kũndũ andũ maraheo irio, no ndigũkiuga tũkĩrĩ atindĩke mũno ta ũrĩa andũ mararĩ kahinda gathiru. Nĩma nĩ twĩrĩga gũka kwa Mheshimiwa Cieni gũka kũrehe irio, no bũrũri wĩha we ũkĩrora wĩnja wendaga gũkorwo wĩ kũrĩa thĩiniĩ, no rĩu wĩnja ũkĩrora thĩiniĩ bũrũri wĩha? Wa mbere hĩndĩ ĩrĩa andũ mareka siasa na nĩguo rĩu tũrĩ almost tũrathiĩ gũkuhĩrĩria mĩeri 7-8 kuma hĩndĩ ya ĩrĩa gwagĩthirwo siasa-inĩ, na kuma thirikari ĩno ĩkĩoya ĩno ĩngĩ ĩkĩingĩra nĩ gũkoragwo na matanya marĩ igũrũ mũno na nĩ gũkoragwo na hype nene mũno ya maũndũ marĩa thirikari ĩgeka, ciĩranĩro. Na kĩmwe kĩrathĩnia andũ mũno rĩ nĩ tondũ ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo itihotete kũhutio na njĩra njega na andũ, tondũ mũndũ ta mũndũ andũ nĩ magaga patience na rĩmwe na gũkũ nja kũringana na wetereri ũrĩa warĩho gwakorwo na andũ nĩ makinyĩte makona tarĩ hĩndĩ makinya werũ mwerũ kanani yao. Ndirenda kuga kanani no ndirenda kuga nĩ monaga tarĩ hĩndĩ gũkĩgĩa na warie wa maũndũ. Koguo matanya marĩa marĩ kuo matihotete kũhutio na njĩra nene. Gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno maragio marĩa maratũma thirikari yonekete tarĩ ĩrahota kũhingũra wega, na tũkĩrĩ na mwĩhoko atĩ tondũ wa gweterera thikũ iria heane cia thirikari gũgĩtake over kũgũrũ gũgĩthiũrũrũka mwaka wa mbere mwaka wa kerĩ hihi nĩ gũgũcenjia. Ũcio nĩguo mwĩhoko wa mũndũ wothe wĩna bata na bũrũri ũyũ, tondũ tingĩkĩhoya gũikare o kũrĩ, tũngĩhoya kwagĩre na kũgĩe na mwandandũko mwega wa maũndũ. Nĩ njũĩ nĩ tũkũrikĩra mũno thĩiniĩ wa ũteti na ũrĩa ũteti ũhana, no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ nawe JJ ndiũ ũkĩrora maitho maku wĩnja ũkĩrora thĩiniĩ ũrona twĩ hata bũrũri? Ngwenda kwamba kuga atĩrĩrĩ, bũrũri nĩ thirikari ĩrutaga wĩra na budget, na thirikari ĩno ĩho ya Kenya Kwanza nĩ hĩndĩ ĩrakorirwo ya ka supplementary budget yao na matirĩ marambĩrĩria kũmĩrutithia wĩra. Koguo nĩkĩo hihi ũroigua andũ makiuga nĩ kwarĩ ciĩranĩro ciĩranĩirwo na ciĩranĩro icio no ihingirio na budget. Kwĩna ũhoro ũcio wa housing, kwĩna ũhoro wa infrastructure, ũhoro wa maĩ, na nĩ gwakorwo twaiga ihinda rĩrĩ ti kũũru mũno ta hau gabere tondũ kwĩ mbura. Ta rĩu ndĩ Gatũndũ ira ona twĩna athuri nĩ maranjĩra rĩu mboco nĩ iciarĩte, mbembe mweri ũngĩ nĩ igũkorwo ciakĩruta mĩthuka. Na reke ngwĩre ona tondũ tugaga ũhoro wa thirikari, ũhoro wa kũgũithia cost of living, kĩndũ kĩrĩa kĩndrivaga cost of living inene mũno nĩ kĩa kũrĩa, tondũ irio nĩcio contributor nene ya kĩrĩa mũndũ ahũthagĩra. Na rĩu ona ũtũraria rĩu kwĩna kamwĩhoko atĩ mũtu ũyũ na ũrerwo nĩ ũkũgwa. Rĩu ngwĩciria tũkĩgetha mbembe iria ikũgethwo ikĩmera gĩkĩ no nginya mũtu ũgũcoka thĩ kana indo cia ikũrĩa cigũcoka thĩ. Koguo niĩ njuge kwĩna hope na otoguo mũthuri mũrata witũ aiga haha.
ciraniro tondu campaign muthia siasa mugathi kwirira andu uria mugwika no no mutire hau moima siasa riu ningi mugacoka mugathi mukahitwo ni reality ati riu twathie kuruta wira koguo wira ucio matanya mau meranirwo na maria mekite ni njui ni meguthi makihingaga uria hindi turagithie budget ya mbere ya Kenya Kwanza ni njui ni megwikira maundu maria merĩire andu budget ni nigetha mahote kuhuthira mbeca marongoreirie tabarĩra iria iguteithia mu Kenya tha ici koguo njuge kuri na hope kuri andu maraiga hihi ni twereirwo maundu matarahinga no njuge patience ni njega muno tuhe atongoria kahinda na ithuĩ twĩnja twĩrorere uguo waiga ithuĩ ni ithuĩ alternative voices na rĩu ũrĩa gwitũ Gatundu hihi no tugaikara tukiraga atongoria arĩa mekuo haha ni mweririe andu aitũ tuthiũ kana tuthiũ nigetha andu aitũ maone umithio wa thirikari asante sana nyingi mheshimiwa Yaki na ndio woni waku ni ũrĩkũ harĩa tũrĩ rĩu ta bũrũri korwo ni tuige bũrũri harĩa ũrĩ in a scale of 1 to 10 bũrũri ũyũ ingĩũhe 2 out of 10 tondu tutithiĩte wega na turari na munyaka muno ni gukorwo mundu uri oroire gĩtĩ gĩa utongoria wa bũrũri ũyũ arari thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ rimwe ni kũgĩaga na thĩna wa transition ona ũngĩrora mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ tondu hihi no gukorwo urari nja ya thirikari completely ta Kibaki uria oire akoretwo enja wa thirikari miaka ta 10 ugoka gukora thirikari maundu maingi muno ni macenjirie no mundu uri oroire thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ arari o thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ na nikio riria orurire akiheaga andu uria egwikari andu ni mamwitikirie na njira nene ni tondu wa riri ta riu ungituhe uhoro wa studio eno ri na ni kuo riri no tugwitikie muno tondu we ni urona kiria giguku thiini so ngakiuga atia angikorwo he thirikari yagiriire gukorwo impact na thiku nyinyi muno probably like 100 days ni thirikari ino Musalia Mudavadi anakorwo deputy prime minister kuguo onake no ikurani thirikari andu aya ti ageni na thirikari no niki kiratuma riria maraingirire ri madagitari gutire dawa arimu matire mishara ona matirahota kwandikika mutu no waremire kugwa maguta ni macio ni marongererwo taxes ni irongererwo so ngenda kuga atia ndungitwira ni tuthiete wega tondu we watengerire na kuja ugitwiraga ati ni kuma na thi tuthiete na iguru ithuothe tugigwitikia tondu wi thiini ati ni uguturuta thi uturehe iguru riu ni mieri 8 irorete o tukiugaga atiriri twakorire thirikari yetwo twakorire nyumba etari irio no tutiarutire kiria kirugaga irio nyumba iyo treasury ĩrĩ okuo na no irarogota magoti nyonaga umitoke githie o muthenya fueli iyo ina magoti nyonaga indo ikiendio supermarket cirio na magoti so tiga gutwira wakorire we niwe wikuo thaici twikire na mundu ndathiaga arorete na thutha maitho maitu mekiritwo na mbere nigetha tugathie turorete na thutha we uratucokia na thutha ati turore uria gwekirwo na kuria ni uratuhitithia riria Jomo Kenyatta oire bũrũri ũyũ kuma kwĩ mũkoroni rĩ augire tikwenda kumaka ni uria twekwo yaliyopita si ndwele tugange yajayo Kibaki riria oire bũrũri rĩ kuma gwĩ mugathe uria wagithukitie bũrũri onake rĩ augire atiriri yote yawezekana nona we rĩ uratucokia na thutha niki ni uratwihiria tutongorie tuthiete na mbere tondu maitho maitu mena mbere nigetha tuthondeke rucio runene rwa Kenya ndiika mheshimiwa Mũrĩithi ona tuthiete uguo magoti namo andu makarora makauga magoti maya turerwo gugikinya June July o niguo guko guthiete yes ni maundu ni marathi macenjetie yes ni mieri mugwanja na tukiuga hi mwana ne nginya mieri 9 agiciarwo tuone niki giguciarwo ndi ukirora nae tondu ni njui no uragikarania na andu o kuria bona wa Nyeri magoti maya meguka gucenjia tia muturire witu wa mbere ni gukoretwo na debate nene muno ya cost of living na ukerwo andu ni marathinika muno kuhingia mabata maria basic ma muturire na kimwe kititamainaga toguo mwecimu Munyuga ri kimwe kititamainaga muturire uria
andu meguikara ri ni indo iria iroka moko-ini mao tondu muturire wa ubangitwo ati githomo ni kuri haturihaga mbeca ati kuri irio ni mbeca turutaga tugathie kugura kiria turahuthira ona andu aria meguthie na ngari ona kana no boda boda kana kiria kingiri marutaga mbeca muhuko nigetha meke maundu. Thirikari no nginya igathike mitaratara miega ya kurogota igoti na igoti ri no rio ringituma bururi uyu witu ukure hindira kugwetagwo debate ya gukomba na kuuja na riria kugwetagwo debate ya gwithondekera mbeca guku domestic tungihota guthondeka mbeca nyingi guku bururi-ini na igoti ritu andu marute gutari mundu uratigwo na thutha na gutari mundu tagetedia te uri na indo ka uyu ni wotari andu othe gutire mundu utangenyitwo ni thirikari o handu na kugena kanyamu karaingira igoti ringicokaniririo wega na rihuthirwo wega igoti ria bururi uyu ri tutingikigania igana kwa igana tondu na mabururi maria mangi mari ona hinya gutukira ri mari ona andu angi mamateithagia koguo tutingiuga 100% tukuhuthira domestic revenue ni tukugena na a percentage ya mbeca ingi tungiona kuma na nja no kiria kingituma bururi uyu wihande wega no igoti riu andu ni marenda maundu manene no wendete igoti ta riri wina rio riaku riega no nginya wiurie nigetha igoti riri riaku rituike ni rio riega ri rirabatara gukorwo rihana atĩa nirikuhurwo bathi nirikuroroka ni itumuku handu na ritumwo wega bururi uyu nigetha utuike maundu ni macoka raini kuri kundu gutumaku kurabatara gutumwo kuri ona mibango irabatara kuigwo raini andu matingona makwenda barabara njega na gutire mbeca no nginya nao metekere ati nigetha kwagire uguo turenda kwagire ri no nginya andu matinde ko hanini na metekere guke move nigetha thirikari nayo yone mbeca niyo na wakorwo muonera wakwa ni different na mundu uri uri thirikari ne muno ri hari maundu meri kana matatu tungiguithaniria undu wa mbere gutire development ile oneka bururi uyu andu mataruta igoti undu wa keri gutire wada na wa mugongo gutire wada na wa mugongo gutire wada na wa mugongo igoti rutwo ni andu othe gutari mundu rero uyu niwe wina igoti nene no nyageire kurekerwo angikorwo ithuothe gutire barabara ino ni agitonga kana ino ni ya muthini barabara ni cia andu othe mutu ukigurwo uguragwo ni andu ki ni andu othe igoti ria thirikari ringi uyu thirikari ni kuhota guikurukia maundu maingi maria maroneka makigitera andu hinya ona mutu ucio thirikari era promise andu ni ukugwa nigetha mutu utuike ni wagwa ni karugendo kanene muno gathietu ona gakwiranira na andu maheagwo mwihoko riu ri mundu ria wahire andu mwihoko na akirehe kiama muthenya ucio no Jesu tondu niwe wathire akiona andu ni ahutu akimwira we winake riu gutire andu ingi matigitwo gwika ciama icio riu no nginya andu makirute wira na metikire kuriha igoti na andu metikire kuruta wira na moko mao tondu ni kuri kacha ya kire bururi-ini uyu ya andu gweterera kuheo iyo niyo yathukirie bururi uyu na njira nene muno tondu ona riu ona tutari ite-ini ungirotheria thimu yaku ina ndi ni ukuona andu aingi muno mundu wina kaundu kamuhinyiririe wako ni githomo wako ni irio cia kuria wako ni mbeca cia thibitari kuri na andu magire na karica na magikira thiini wa watiriri o matingihota kuruta wira o tiga mundu ateithirio no nginya ithuothe na andu othe metikire kuringiriria andu mundu arute wira na mundu akamenya kiria thukuma kiu ni kio giake ona mwathani nyaugire Kaisari anyagerwo kiria kiri giake andu mangitikira kumenya ati thirikari no nginya iranona mbeca na no nginya iranona indo iria ithuĩ turahuthira nigetha ihote gutunyihiria na gututeithia kuguithia thogora wa muturire hau no ho turikinya no tweterera thirikari ni gukombera ikomba tweterera ni kiama kiririgwo nigetha mbeca cihure ikumbi gutire hindu kuri hotekeka uguo na thirikari ingiaga gwikirira uhoro wa igoti ni uraigua ona maandamano maya mareko maingihite muno makiria tondu andu ni marikinya matuike frustrated reke andu merwo marute wira na merwo mundu aririaga kiria thukuma hau no ho ari tuteithie mheshimiwa jeje na andu matirenda uguo no igoti riu igoti riu mheshimiwa Kariuki arario oro ario riu ni andu marethema riu ni andu no horo cio arauga ati andu matirenda kuruta wira wakira rucini nimo ni gwikora pages nyingi muno cianjiriirie hana hote nie he handu ngwamba kuregana na mundu gwitwo mheshimiwa Muriithi kidogo tondu a Kenya ni marutaga igoti
kiria guthiaga ni wastage. Wastage nio kindu kiria kinene muno. Na ungirora oguo turari uhoro wa ateti na atongoria. Ihinda riri uraigua gugituika ni tukuongerera akon income tax thi 35% from iria irarengo. Taru guthomaga ngatheti ngona employees ndi kana ni arimu kana ni mandagitari rona makiuga igoti rirathi gukinya 52% ya income ya mundu. Igoti ria 52% ni kuga mundu ucio no coke mundu no ekuriha ringi riri ria ito no urigithie VAT ugure mutu no guthie ugure maguta na ndaigua ginya fuel levy no area he fuel levy mugathe Uhuru wa Kenyatta ehereti ya maguta na ndaigua muthe ndona ngatheti-ini ni gucoka ni kuragi na debate ya gucokio. Uhoro wa ma ni ati thaa ici haria bururi uri tutirani igoti ringi kuongererwo. Turanidi mbia iria ciekwo cia bururi ihuthirwo wega na atongoria itu macenjie kacha tondu ngwire undu ni muheshimiwa Munyoi akiwaria haha aiga atongoria ni maratwira muno kuria tumite na ungirora muno kuria umite ri ni uriganagirwo kuria ora ni uria ingiuga mbia iria irarogotwo ni ihuthirwo wega. Uroraga gutire bia no ni turagura ngari gutire bia no wona function iria cireko cia thirikari ri ukona handu hau bia iria cia huthika nicio ciageire gukorwo igithie mabarabara-ini nicio ciageire gukorwo igithie tondu bururi uyu witu Mike na reke ngwire tutiarora gucoka ciana thukuru na akorwo he kindu kihinyiriirie andu a Kenya ni uhoro wa githomo. Ithu tugithoma twathomire thirikari etuhete githomo igia primary no tha ici Michael ungitwara mwana waku public school ni ta hamutiganiria ku kuria gwitu Gatundu public school ona gutire kinyagia max magana mata ukoraga ni mwana omwe kaneri mahetuka guthie transition guthie thukuru mwega wa national kana wa provincial. Riu aciari aya ri ni wari higoti thirikari no thirikari nayo ndiratuthondekera githomo giki koguo mundu aciari aingi rucio kana muthenya uria tugucokia thukuru marastrain magathi maruni magendi indo ciao nigetha mathomithie ciana iriku na nikio ndiroiga akoro igoti ni rikuonganio na ni riunganitio ndukahenio ni mundu ati igoti ritirongani ni turariha igoti Kenya no kuhuthira use wastage ya mbeca cia thirikari igakorwo iri iguru muno no horo wa corruption na ni ui Kenya ikora uhoro wa corruption ni uhoro wa kwi andu kuyoera kira gitari kiao ni muingi muno na andu aria me iguru aria mara make decision ugakora makievade tax koguo ugakora ithui andu aria me guku thi nio marariha tax na igoti riu rigacoka rikaga kuhuthirwo wega ni uri ingiuga ni atiriri twambe twikire breaki uhoro wa wastage nigetha tuhote bia cia bururi hote guthie kuria cingikati na tu invest kundu kungirehe mbeca to taru ndirerire andu atirire taru nima kwina program ya housing na tukerwo ni igugiteithia youth kumahe mawira na no thina uria munene na ni ndi mutaaramu uhoro wa miako housing ti uhoro wa nyumba ucio ti undu uria uratugia ti waki wa manyumba ti uhoro ucio waki wa manyumba tondu korwo twina baranja ri korwo kwi mai ri korwo thitima ina raithi ri andu na matingigieka ni uhoro wa nyumba ungithie ungikora mundu agikara keno agoka Nairobi ko tu na mass transit njega ugathi ugaikara ku ugaika tondu na thaa ici wakira tuge mundu ucio wathe wa mwakira nyumba ni tuge ni umoja na arutaga wira Westland ona kana ni angirigire ni akahota ni akarihota kuma umoja agoka guku koguo no nginya ikare West haha kangemi kana ikare hare hakuhi nigetha agakinyaga rucini tukoragia na muthuri wa njira ahavu guthiururuka mweshimwe mrithia thiururukaga cie nigetha uke guku Nwanyita ni jam tugeni no horo cio ni ukuhota ni housing ni gukorwo ina raithi mundu ni ekuhota guikara haria ni guthii handu ugure kamugunda ka raithi na wake kanyumba kega ukoimaga hau ugathii gwetha guthukuma koguo ni uringiuga ni atiriri thirikari mbeca iria irongania ihuthirwo wega na ihuthirwo undu to invest okoni horo cio wa agriculture to invest value addition nigetha murimi agateithika na akahota kuriha thirikari tondu wagitia mundu utari kindu tari ngwire no thirikari no ona tondu turari uhoro wayo nima ni gwekirwo supplementary budget na kihetuka no gutire mundu uri warihwo mbeca andu ara marutire thirikari wira
pending bills na umenye andu aya me thirikari ino ya Kenya Kwanza nio maraturire matwirite ati undu wao wa mbere gwika ni pending bills. Uronire mundu athiete ni afisi ya contractor arathiete kundu atari nguo Githumo atari nguo mundu ucio ni gukinya akinyite muico ni arutire wira no ndari mundu wa kumuriha taru gutire mundu hutagia mawira ma county government tondu gutire mirira kana tiguo ya andu aitu no budget ino igikagwo yake twahetukirie supplementary itutiagitigia mweri umwe tuingire mwaka ungi twakihetukirie yake ikondi kurutithio wira na department nyingi cia thirikari kana ni barabara kana ni ku gutire kundu kurariha koguo BAC noganio ri irathie ku Mheshimiwa Ohiaki kaundu ndiagweta ka wastage ati witangi wa indo iria twi nacio already indo iria thirikari already inayo ha tax nayo tuikarite haha tukerwo ithuĩ twi bururi umwe uria koragwo ukiriha magoti muno heavily taxed twita bururi ndiye meciria maku namo mahana atia thiini wa ungania na woi wa magoti na ukuria tondu tokuwa magoti tu ni kuona mbeca ciaku cia igoti ikiruta wira gwenda kuheana ngerekano undu wigie woi wa igoti ungioya neti mundu wanathie aria kuria gutegagwo thamaki ndigukiaria muno na gikuyu tutigitegaga ciunguyu no ni njui ni tucerete kuria ciunguyu itegagwo ungioya thamaki neti ya gutemaga thamaki uikie haha hugururu-ini ndinginyita thamaki nyingi ungioya neti iyo umitamburukie umiikie kuria thiini nitegaga thamaki nyingi muno ona Jesu niguo riria apita maraire magitega thamaki okiri akimwira tweka neti yako kirindini kuria thiini kuriku na kwarie ndauga uguo niki Mheshimiwa Muriithi auga kaundu kega muno ati gutire wanda na wa mugongo igoti kiria riendaga nigetha rituike kindu twitaga productive taxation tondu ni principle imwe ya taxation must be productive ati ni atia no nginya iciare maciaro maingi so uthondekaga igoti ihoro kana ihoreru no rikahutia kila muikari bururi wa Kenya etondu tugaga atiriri principally urihe igoti gwi thirikari nayo thirikari ikuhe services ciayo no ni twikiraga disclaimer etagwo the principle of quid pro quo ati to nginya igoti riria wariha riganane na kiria uraheo ni thirikari quid pro quo no wone kindu kinene ukira igoti riria urariha no wone kindu kinini ukira igoti riria urariha no mundu wothe ri ahutio ni igoti thirikari ino riereka ri iroya tari uguo Mheshimiwa haha rauga ri ikauga income tax ni guthii 35%. Iyo ni ya mundu uria mwandike. Income tax ni ya mundu uria mwandike. Koguo we utakauma wandikitwo ri ni kuga ndukariha income tax. Kimunya riria ari minister wa finance ri arehire kindu twitaga fuel levy. Tene twari na nyamu cietagwo atiriri toro stations na road licenses na road licenses. Koguo tukauga atiriri kindu kiothe kiratumira magutari gitiarehaga igoti no uria watumagira bara ni arehaga igoti. Kimunya akiuga atiriri igoti ria maguta nigetha rituike wide na broad ritege andu othe ri tukurikira maguta-ini turite fuel levy. Koguo mundu uri huthira gaskuta karia gatinagia mitiri ni arireha igoti. Mundu uri huthira fikifiki ni arireha igoti. Mundu uri huthira tractor ni arireha igoti. Mundu uri huthira grader ni arireha igoti. Indo icio no angaigeraga highways no ni mariha igoti tondu ni matumira ki maguta. So ngauga atiriri ona andu aria me treasury tha ici ni kwenda marenda guthie kindu gitagwo comfort zone. Mundu ucio ndarenda aikare ecirie eyurie igoti ringionekana atia. So principles iria turahuthira cia urihia wa igoti ri one they are completely wrong. CS wa treasury ni Njuguna akoretwo central bank governor. So ti mundu mugeni na maundu maya ndirauga ni amoi
tu hamwe so tukauga atiri ni matige kwenda mundu gukomera wira sleeping on your job is it ni mecirie uri igoti ri kuneneha wata muheshimiwa ogu arauga rihutie kila mundu riahutia kila mundu ri no rikorwo ni ihoreru kaundu kage kaugagwo ni atiriri kurihia mundu igoti ri kuhana kuruta nguku maguoya wagirire ni urute nguku maguoya maige utekumi cause hissing sound no nguku ngigucia iguoya guo ne iguoya ne ya hiss riu tax yagirire guthondeka atiriri ruta joya nyingi no nguku ndikagambe tukamiguithie ruo so principally ri reke twitie igoti ringi Kenya no andu aya ri tuma tax tuhoreire matikamenye niki ni turama tax nona kuguo we uri guthagwo ga tax kanini no ndunaigua no waguthwo tax hari ciringi igana urona ri ringi uga tax 50 cents niguo 50 cents kana a shilling thini wa ciringi igana rimwe ndina mono ngicokerio maciringi thiko icio ikagia hau ngari-ini ndutaraga muno no ungicokerio noti nyonaga mundu wothe ni akonfirmaga kuguo ungini tax igoti ri igana manoti ni nguigua na ni ngurehe thina no unginjoya kanini mundu wothe wi bururi uyu hari ararutira wira kanini ciothe cikuoya ni rada na tuthondeke gikabu kinene gia tax ni wega kugweto taxes ciana rehe revolutions in the group nguroraga nginya hindi ya maandiko ma hindi ya Solomon kwari kimwana giake gietagwo Rehoboam kindu around 931 idi ni kwageire na revolution ni undu wa andu acio gukorwo ni taxetwo muno overtaxed kugo mundu uyu ngimuhinyiriria muno mutware konari ona akeriu ni ya bounceaga back kugo ngauga atiriri thirikari ino ni etikire icirie etige gututindikiriria haria na tondu andu ni marahuthira services cia bururi uyu warutia thimu warutia farafara oguo muheshimiwa arauga na tucoke we get our priorities right tari uri mugathe Mwai wa Kibaki therit mehire rest in peace ri okire akiuga atiriri thirikari ndigakombe kuma kwi mafengi ma guku domestic borrowing mushimone wetete ora tutigakombe igicoka tondu policies cia mafengi koragwo ci tofauti tari warora policies cia mafengi ma njari citihotaga ku understand savings cia andu a Kenya to empower mafengi ta Equity Family Bank name them tondu icio ni ira understand we ori magairia no udehagire iria ngakuheka advancement ugathi ukariha school fees so agicoka akiuga matigukomba fegi icio na munjire tondu murari kuo ithuothe twirikaine rimwe ndoy mundu no akiuge ari wa hindi iyo ndonire fegi icio ni muracionire ikihuku maruni ni muracionire ugakoraga fegi maiga hemana thutha thank you tondu thirikari ni eheria niki gitumaga riria weheria domestic borrowing thirikari fegi cihuku runi tondu thiini wa gukombithia ri he kindu twetaga risk free rate risk free rate ri ni haria ungekombithia ukorwo we sure mbeca ciaku ni igucoka umenye ungekombithia Mike mbeca ni ukoragwo naguo ya atiriri Mike no afutwo wira Mike no akue God forbid niguo no thirikari ndo ni perpetual succession thirikari ndikuaga kono ikari ungikombithia thirikari ya Kenya ri thirikari ya Kenya ndigakua ona twakua ithu githe Jomo githe ndarari kuona ni eherire githe Kenya ndikiri okuo so na fegi cigatuika comfortable igakombithia thirikari igakombithia makaunti nie nawe twathie fegi ri tugakora gutire kindu tungikomba twi hamwe koguo ri tukaremwo ni gwikuria ngauga atia tiga gutwira ni ugutwakira nyumba ithu tutire na bata na nyumba tiga gukomba kuria fegi iria irehe maruni guku cihuku maruni cia huku maruni ri urithie ng'ombe ithatu cia grade murithi hari arithie nguku muheshimiwa haha kwao Gatundu ni marakeirwo demu nene muno ya Kareminu agucie maĩ arime miciri endie miciri yake ake nyumba murithi endie ng'ombe ciake kana nguku ithe tiguo tondu ni onete karuni kuria Equity kana Family Bank kana Absa kana whatever endie matumbe make
ake nyumba niguo gwito na Ikuru ndeithie mburi na ng'ombe nyendie githĩnjĩro-inĩ njake nyumba yakwa na njakire maitũ nyumba kiria turagia na kio wrong the fundamentals of forming the governments we are getting them wrong as we speak na ciroka uguo niki tondu turaingirire thirikari-inĩ na mentality ya rĩrĩ ya shareholder we wa investire hinya uigana atia thĩinĩ wa guthondeka thirikari we wa investire hinya uigana atia no tutirarora atiriri mũrĩithire nĩ Mũkenya na ena expertise niguo ndaigua mũheshimiwa hauga atiriri ni expert wa mĩako niguo ndiramũrora na ekire campaign igana atia tati ni ugi uriku ucio enaguo angirehe thĩinĩ wa Kenya na nĩ ngwenda I want to challenge Kenyans mathie marore cabinet ĩrĩa yathurirwo nĩ mũndũ wetagwo Derete Mzee Jomo Kenyatta ya mbere na marore cabinet ĩrĩa yathurirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mwai wa Kibaki ya mbere yari expertise ndĩarĩ shareholding no rĩu turauga atirĩrĩ we tondu nĩ waire no kĩendia kĩrĩa wendirie na ingĩ nĩ nginya nĩ ithano wendirie rĩ ũgĩũka ũkĩigĩrĩra mbeca ciaku thirikari-inĩ rĩ we wĩ shareholder koguo we no nginya wambe appointwo regardless kana nĩ ũĩ wĩra ũcio kana ndũĩ tũgũkĩaga kũgwa nĩkĩ ona cukuru nyonaga atirĩrĩ subject nĩ irĩ specialization mwarimu wa mathabu ndathomithagia history kana tiguo twathoma kũhana nona nĩ wathia okaigua cukuru ta hĩndĩ itũ tũgĩthoma rĩ atĩ kwĩna challenge mwarimu wa Gĩthweri nĩ ũmwe cukuru nginya okaiguaga headmaster nĩ athire kwa nene a thukuru agĩetha mwarimu ũcio ũmwe nĩgetha mũreherwo mũndũ ũcio so ũngĩkorwo we ndũrĩ expertise wa economics rĩ tũgwĩkĩre hau rĩ nĩ ũgũtũteithia angĩkorwo we ndũrĩ na expertise ya ũrĩmi rĩ tũgwĩkĩre hau rĩ for example ta rĩu ũngĩoya atĩa wakiri Shwari ahedi kilimo kwaria maũndũ mamwe no wĩti rocket science nĩ common sense wakiri rĩ no wa magoti-inĩ twĩkĩrĩre mũrĩmi harĩa nĩgetha ndagweta maũndũ ma ũrĩmi na technicality ya mo rĩ marehwo na kana we wĩ policy maker rĩ the policy document yũkĩrora ũũ rĩ nĩ ũramemenya makĩria o field rĩ nĩrĩ coding yayo ta rĩu rĩ inyuĩ mũrĩ atangathi harĩ ũrĩa mũngĩ communicate na mũtangathi mwenzako twĩhana tũtimenye nĩguo nĩ communication ne mũrahota gũ communicate nĩkĩ tondũ mwĩna expertise ĩyo rĩu nake mũndũ wa kilimo rĩ agĩrĩirwo nĩ ahead kilimo mũndũ wa watho rĩ nĩ athiĩ watho-inĩ tondu iheo ici ciothe ri twina cio Kenya no tutige gutwira atiriri we utari shareholder uikare oro kuria ni turi gwita gwo cia tigara tondu ndwa investire thiini wa bururi uyu kai angikorwo ciareirwo thiini wa Kenya ri kai kwi mu Kenya hekiugwa gwetire kiega muno na nguikara ngigicokagira muheshimiwa muriithi ati gutire wadana wake na wa mugongo aruta ID yake ironania Kenya waruta yaku ironania Kenya aruta yake taguo so twiciana cia bururi uyu uguo tari ure muheshimiwa ni urauga ira urare na andu na kuu kwanyu Gatundu andu aria muthiaga ugithutukanagia andu aria uguikara nao thi we ndwathurire we no wathurire we ndwathurire no uhote gwika uguo angikorwo wi mutongoria wa ciothe ithu to mucamanagia na andu aria mamurumaga mugika campaign kana mutiarumirwo gugikorwo no ni ndakirumagwo umuthi uyu ri no mutume othu kana othi ukimuhuraga na ngari na maria tondu ndaguthurire macio mari mawoni make maihinda riu okorwo ni wakwa nyunyiriri ekurimeini ario wakwa nyunyiri ndeguthama okorwo ni wakwa Gatundu no kwanyu kwao no ki no Gatundu wagwitu na Ikuru no wagwitu na Ikuru na reke ngwire gutire kindu kiwinaga ngoro ya mundu ta kugucia mundu na wendo no ucio wakuregaga ta mugucie na wendo ta yunanira nake njungwa umwire mundu witu niki giatumaga wicirie ndugutwarana na mawoni makwa no tiga kuhura na kuhura ukinjitaga maritwa ukinjikagia nja ndathie kuria nja ngutige nyumba eno ukiria nyama na nindiramenya nama ni nyama muraria guku ndiricina eno nyumba ndukuria nyama ugamira hau he undu mwega muno waria uhoro wa utongoria
na riu tugicokeria tugicokeria turore uteti na muno uteti wa Mount Kenya uratutongoria atia itondu uteti uria wikarite thiini wa haria muri niguo ukudetermine utongoria uria muko naguo no kuria wanyu gukorwo hana atia Mount Kenya gwa kaida gaka kiria kiario muno ni njohi ndio murahurana atia ni mugutwira o mundu kwao murahurana atia na njohi ici na atongoria nao makonekana mang'ethanĩire tukagia na ateti aingĩ tukagia na atongoria anyinyi tugwika atia tucenjio tukure twita andu a gicigo kia Mount Kenya tabarira ya Kimuri ndungigwa maundu maya kuma kundu kungi tiga thiini wa Kimuri University tumita Kimuri University ni githomo kiria giko ki haha tuikirie coke kaida gatari kunene. If you thought Kenyan cops got swag, the offense you committed is looking too beautiful. You've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger, bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called indecent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru guru? Guru guru. Watch the hilarious LAPD African Cops now on viewsasa.com or dial *487*3#. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru editwa ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurania mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Tugukorwo na handu mukawa-ini wa 5 star turiendagia kahua we mwina maya no nginya ngumumbũrania. Saroni. Sorry. Niki urarora? Ndumwethe. Reke ndore na guku. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com.
ni ngatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithiru cini ro mothe ndona mundu haha akenjira please na mukenderia mutikariganwo ni guturiria atiriri MCA amarenda be kuongerwo mbeca ingi ciake okoria didn't they know that's the match they were going to get in when they came to ask us for to be elected. Haya, MCA nyingi wakauga each MCA is paid for every many meetings per month. Output per year only 2 loads. This is a pure wastage. Gusia ni wastage eri okwaragia horo wayo ya besa. Ucio ngi akauga what Mheshimiwa is talking about is very true. Things to do with pending bills. Siyo haha na tutiuria tugwika. James Naki akagwa nilifanyia minority county nilifanyia county kazi na sasa properties zangu zinauzwa. Akagwa properties yake ni kwedu radio matire mareho. Osiogi akauga please tell Waheshimiwa to tell us what exactly they could have changed if they were the ones who were elected. The number ito SMS ni igire inyanya. Tereke tuke hau oya radio horo waho. Inywe ni guthurwo mutathurirwo. Na kwari na kihuhukanio kiari kinene ndakwatukire kwanyu ithu tweragwo no jeje tukite kutwe na ihura riri ringi muthuri murata wakwa Gigi twiko andu ewiku atiriri mwagire guthurwo kugithurwo ange na riu maundu maria turona ni Mheshimiwa oya kiarauga ati wakora mundu wa watho ekiritwo hana wakora mundu nake waguko ekiritwo hana kwa gukorwo nakuo matura maitu na muno Central Province watobe tweherie Mount Kenya Central Province kwa gukorwo na ithu tutigukura tondu hihi ona aria mekerirwo ni undu wa kihuhukanio kiria kiareho na wega muno kiu ni kiuria kiega muno andu ingi aria marogamite na makoriti cia guthurwo ni kuri marengereirwo ti tondu wa mari andu tau nyegeria situation ya kuria gwitu na nyigwari horo wa gwakwa tondi kwari horo wa mundu ona pose iria ciekagwo mweri mugima ciumia ithatu tugithurano nie ni ndatongoretie hindi ciothe na negatwikire ka focus kanene muno ka opponents ara twagitindikana nao gutigirira ati ithu ara twatongoretie na ndare wa Azimio nitwa suppresso muno na kuria mundu atongoretie ndikiwe kwa Munywa kana kwa jeje nigwekirirwo rito munene muno wa ku hype ohoro wa kiama na gwire ohoro wa ma mundu ari Azimio na niyo yahuragwo toria tuhura shaitani umuthi wahotire kwiruta tarinyi gwakwa kwari na 15 wahotire kwiruta namba ya muico agiuka namba ya keri mundu ucio ari muthure kiria kiamuhitiirie ni kiama andu ingi aria mari thini wa Central aingi ona matiugaga ati ndirakwenda ni undu wa gitumi giki mundu akura ni ndirakenio muno ni kiama no ni nguguthura tondu ni ngwendete kuri nao mateciragia na ni hindi ni uteti ni watumire menye ati kuri na andu mateciragia meciragirio ni angi mero turathie thuti matigenda ndato cia broken mathiagira hau neo ni affectire muno atongoria aingi tungionire andu agima ega no gutiri undu utekagwo ngai endete na nie uguo ni wojitikitie either kana ni kwari ciama either kana ni kwari wave either kana ni kwari mundu nyekete campaign na njira nene no kona to kuingira wendi wa ngai niguo wa preferred ndagika ya mwisho tondu ni ngai wendire kune na ngai de contradictaga korwo thirikari no ni ingirire andu aingi muno a mwena uyu na aya angi mwena uyu gutire wira ongira ruteka tondu andu acio no gukaranye mangirakarania riu nake ngai ndendete mbara ngai nyakinyaga handu akona atiriri andu aria nigetha mahote gutwikania makinya matatu reke ndemaingangihie nigetha mugambo wao uhote gukiruta wira riu ona hindi we ngiona githurano giki kiroka to no giguka mundu agikaga guthima riera kaba kwa kurugama
tondu mundu tathimaga riero ria kurikara ria muico urikorwo uri mundu mwega na urengererwo haria hihi itangiguthaniria igana kwa igana na uria bwana Munyugiria augire atiriri ate bururi uyu uratuika ni wa stakeholder gutire kundu gutari mundu waruireire ona bururi uyu witu wa Kenya kuri ona andu marutire munene muno wa kuruira wiathi uyu niki kiratuma mundu othe ari horo wa mau na niki kiratuma mundu othe ugatire mau iheo migunda mau imenyererwo mau ciria haria hora-ini ya mbere ikenere wathani ni tondu na wewe uga uri mwana wa muruiriri wa wiathi ni tondu andu acio nio marite ruo runene muno nigetha mone wiathi wa bururi uyu. The same thing comes today. Andu aria maruirire thirikari ino nigetha ingire na ihite ri mari na kihoto kinene muno ya guikara raini ya mbere ona ko nyumba matingiikara yothe ri no nginya gukorwo kwina andu angi maragithikiriria nigetha magikritique uria mangika na magika uru merwo ni mundu ungi ona iruga ri kuheanagwo kandi gukaheo kandi gukerwo etanyi itho angania etanyi na angania no ni kuri thaburia rugagwo hau ekero yo ni ihe sikario hare ihitire kandi no ni ciekaine ni irio kohiki uriku irio kohiki riu na ithuĩ Kenya ri kuri ona andu moekaine atiriri kuri na aria metitwo hiki no nginya ona mukuna ruko no nginya amenya kuri na andu angi mari na guku mabatie guchama irio ici na ma make sure ati ona mena mweke nigetha kurio kiurio opposition iri strong thini wa bururi ni njega muno tondu mundu uria wi wabici angiaga mundu uramwira ndukubatie guthira njira eno uguthira njira iri ingi gutire wira ungiruteka tubatie andu mundu wothe wa wendi mwega wendete bururi uyu andu acio mari nja ni merwo maikare nja na meterere kuria thirikari kiuria haria thirikari yathie wrong na taru turari uhoro wa food prices tiga nyondo kuri na mirurungano ya barabara na andu makorania ciuria rimwe gukarwo rimwe andu makona mathina mari mirurungano iniri wira ucio urarutwo ni wira mwega muno tiga no design iria wira ucio urarutirwo naguo ri iyo ni onjuru koguo ni tubatie gwitikira bururi uyu ri wina andu mauruireire na andu mafomire thirikari ino na andu aria mafomire thirikari ni marekwo nyungu yao mamiakiririe yathata matikano yathatirio ni ng'ania tondu nio mahagirire nyungu riku nyungu yo ithuĩ tworirie ite na tukigwa ri mundu eyuria atiriri agwire niki na kuri ona Ngai aragia na njira nyingi tari mundu rugamete gete rita ria mbere rita ria keri rita ria gatatu rita ria kana rita ria gatano koko batara kugwa maita manana nigetha umenye Ngai ndarenda wathane riu mundu ri ati Ngai arenda uthie Ngai nyera mundu ndungigwa ria mbere ugwe ria keri ugwe ria gatatu no nginya we uria atiri niki gitumaga Ngai arege nie thire gacira gaka na hotane nie woni wakwa ta mundu ri ni ati andu aria mari na matamu ma wathani maheo mweke nigetha ngari ino ngiga ukinyia andu matikauga ni mundu wa migwithiri na waria matahirwo mweke ri matige kwiringiriria muno gutonya thiini metere ihinda riao na makoria mari thiini ciuria gutire mundu taratuika affected kungituika andu aria mari thiini ni matukana na aria mari nja nyumba yothe gutire mundu ukoria kiuria andu marihuragwo na muchari chamaro tiora-ini imwe na gukaga mundu ngiuria twahurwo niki no ni habati gukorwo mundu ikairio haria kona-ini ukoria atiriri ni tukwendaga munywe cai no nginya kuge na mundu ukoria atiri mwarega thubu niki na niguo ri raithi kugena critics a thirikari na opposition strong no yo ngituma bururi uyu wihande undu wa mwisho gutire kindu kiega ta kugena na utongoria focused andu mangi concentrate na maundu opposition ni wira wao mararuta acio mari wira aria mari thiini nao mari wira ndirona bururi uyu na aria mararwa mari na njari ni ho focus icokete uria marauga uria mareka uria maraugire iyo ti focus andu aria maheirwo wira ni mathie wira-ini aya mararuta wira wao wa komoria ciuria aya nao mari thiini wakorwo mathukuru ni toguo jeje auga wakorwo ciana ni ikurihirwo ri mundu uria uregeteine ni atige gutwira ati batha riti nyumu mundu uria uregeteine ni atige gutwira ati cukuru ihana ucio niguo wira uria athurirwo mundu agithima kirato ethima kirato kiria gitakumuria mundu uria muthure na akaheo vote
ti wira wa ithuĩ ta raia ithuĩ tũrabatara kũrutĩrwo wĩra twerwo igoti nĩ tũkũrĩha twerwo tũthire gacĩra gaka no matige gũtuĩka matige kũina rwĩmbo rũrĩa rwainwo thĩinĩ no ruo rwainwo nja no nginya andũ arĩa marĩ thĩinĩ mahe andũ mwĩhoko gũtirĩ kũndũ gũtagaga mbeca ona mabũrũri marĩa mangĩ no tũraigua crisis ĩno ĩrĩ bũrũri-inĩ na economy ona kũrĩa kũngĩ no marĩ nayo no maũndũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ nĩ marĩa agarũrĩra na njĩra ĩno njenga ũkaigua andũ mararia na mwarĩrie kĩ ũmwe na arĩa marĩ focus ta rĩu niĩ mwecimu ũrĩa wahotire rĩ kũrĩa Kamakwa rĩ etagwo Taiti ndarĩ kĩndũ kĩngĩ abatiĩ gũkorwo agĩka abatiĩ gũkorwo akĩrutĩra andũ wĩra na ndabatiĩ kwaria tani abatiĩ kwaria ta mũndũ mũthure angĩhĩtania anjie kwaria na muonere wa mũndũ frustrated wa mũndũ ũtarahe andũ mwĩhoko wa mũndũ ũtarahe andũ thirikari ũrĩa ĩreka andũ othe magũkua ngoro na makinye mũico abatiĩ kũmenya ithuĩ tũrĩ na nja ta rĩu niĩ ndĩmũkũrĩire maitho ũguo na njũragia harĩa angĩtebeba ũguo warie nigetha njarie tondũ ũcio nĩguo wĩra wakwa na tũgũthiĩ mĩaka ĩno ĩtano ndĩrinda wa alternative voice ya andũ a wodi yakwa andũ arĩa mathurirwo mũndũ wathire akĩũria gĩtĩrĩ andũ aingĩ matiũragia gĩtĩ tondũ nĩ marenda gũtungatĩra andũ aingĩ moragia gĩtĩ nĩgetha mone mĩcara aingĩ moragia gĩtĩ nĩgetha magĩe na status tondũ mũndũ woririe gĩtĩ ona akĩgwa ona atuĩkĩte namba 3 kana namba 4 mũndũ warĩ na rĩtana rĩa gũtungatĩra andũ kũgwa gĩtĩ gũtiagĩririe athiĩ na mbere na gũthikĩrĩria andũ gũtiagĩririe athiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ tondũ we nĩ rĩtana arĩ narĩo rĩa ũtungata ũcio kura itiakĩiganire ona ingĩaga kũigana rĩ mũthenya wa Ngai no ũgeka atĩa no ũgakĩa rĩu kũheana mwĩhoko na andũ kũrora no nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũngĩkinyũkithia andũ ikinya rĩa mbere rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ũhoro ũcio wa ciama rĩ na nĩ mũbatiĩ kwaria mũno rĩrĩa ũgwĩta andũ haha rĩ no nginya andũ mamenye kwaga gũthurana kana gũthurana na muonere wa kĩama kĩrĩa kĩrĩ kuo no mũte andũ a bata ega mũno nĩ andũ aingĩ mũno matuĩkire victims ya political party na makĩũrĩra tũkwaragia na mũnyua haha ũrĩa atuĩkire frustrated ndeka ya mũico thĩinĩ wa gĩthurano gĩake na tũkĩarĩrĩria ũguo rĩ njiguire ta raumĩrĩra ũhoro wa ciama ithuĩ nĩ twa invested time nĩ twa invested resources na nĩ twa invested potential itũ niĩ ta rĩu niĩ ndĩ mũtungatĩri na tiga ũtuĩka mũtungatĩri rĩ niĩ thomete theology na ngathomera political science and public administration tondũ na ndathomaga nĩgetha tondũ ũhoro ũcio ũrĩ thĩinĩ wakwa ndiathomaga kothi ĩyo tondũ ũhoro ũcio ũrĩ thĩinĩ wakwa ona akorwo ndĩ mũtungatĩri ũndũ ũcio nĩ wakwa na ndĩũkĩte naguo mĩaka mĩingĩ andũ nĩ mathũrimwo wega magetha mũtongoria na matigate mũndũ mwega nĩ ũndũ wa kĩama gũthũrima auga andũ nĩ mathũrimwo wega tũragũkorwo tondũ wathiĩ counties ici ingĩ itarĩ cia Central Province na Mount Kenya ũgakora kũrĩa nakuo waigua matũire na Professor Ng'ania matũire na ndagĩtarĩ Ng'ania matũire na Ng'ania nĩkĩ tondũ nĩ maramenya capability ya mũndũ ũyũ twamũtũma kũrĩa athiĩ agatũmathĩre rĩ nĩ agũcokia na nĩ ekũrehe indo ithuĩ atĩa mheshimiwa JJ gĩthurano-inĩ nĩ tũthiaga ũguo tũkahumbĩkwo maitho twĩta Agĩkũyũ rĩu Mike ũhoro ũcio ndiũrĩ ingĩgũcokeria no nĩngwenda kuuga maũndũ maigana ũna gĩthurano kĩu kĩrathirire kĩrathomithirie nĩkĩo gĩthurano gĩakwa kĩa mbere na kĩrathomithirie maũndũ maingĩ mũno atĩ andũ mũikia wa kura maita marĩa maingĩ ona ndathikagĩrĩria ũrĩa ũramwĩra akoragwo aterebetwo ta rĩu gĩtarũ gĩkĩ gitũ gĩa Mount Kenya rĩ andũ aingĩ mathuranire na ũru atĩ Michael we wa Azimio koguo ndaramenya Michael ni wa Azimio ni mũtongoria ikati mũtongoria we mũrithini wa Kenya Kwanza ni kuto gũthiĩ andũ magĩka decisions ciekirwo nĩ ũndũ wa frustration ya maica ũrĩa mahanaga tondũ nĩ ũgũkĩmenya twaimĩte covid tũgoka riũa rĩu rĩrarĩte rĩtarĩ rĩara rĩu andũ makahũta nda makona atongoria arĩa mekuo arĩa rĩu matongoretio nĩ mũgathe Uhuru makona karĩ we kĩhumo kĩa mathĩna mao koguo o makiehera mokire kweheria andũ aya nigetha tuthure ĩno nĩ gwakĩtuĩkĩte hasora nĩyo nĩ thirikari yao na andũ aya thĩ makiuga ithuĩ tũkwenda mũtongoria ũhanaine na ithuĩ koguo regardless kana nĩ mũtongoria ũguo ũyũ aroiga
rigande tariu njiguire ukiuga no muokaga kuria gwitu Gatundu toka ko na mundu witwa ihura tokite migithi na ni ukiwe ya gwitu ria giakinire na ti uru na nie muthuri ugwitwo Kagombe ni murata wakwa twathoma actually twari kirathi kimwe Buthi high school na gundu gugwitwo university na koguo ni murata wakwa ni twaragia na ni twaragia nginya umuthi uyu na ngwire atongoria aingi gitaro iki gitu na ni wagweta waiga rightly andu aria aingi moimite makundu kuingi ungithie bunge na nikionaga debate ringi ciatua go debate kuria bunge ni wonaga ni turaikio muno ni tondu andu aria aingi mekuo ti andu mangithie debate yo wega na niho wonaga tukiaria taru ni kurari no horo wa one man one shilling ni rario muno thaici no umenye kihumo kia maundu mau twairwo maioha umenye ni hindi ya gatiba ino ikuo no menye twari na andu aituko mari okuo kana hindi niguo twageire tondu mutongoria ndageire kurora umuthi ageire kurora ni twathondeka katiba ino miaka egukari andu aitu iga matereba atia twaragio muthi uhoro wa constituency twina andu aingi no tutire constituency tutire na constituency twina andu aingi tutire taru gwitu guku gitu Kiambu ri county yo ina andu aihuri akura twina population ya kindu milioni 4 guthi 5 no turisivaga bia nini cia county gukira county kuria Turkana kana tondu formula ire yahuthirirwo ri ni ya space ti andu na ithue twatua kuhura debate to ya uhoro wa utongoria ri tutiambaga gwiciria andu aitu haha ri matumaroretie ku tukaimo constituency koguo ni kumaanisha mubunge wa Ruiru ena andu kindu 500,000 no kwathi kundu kungi andu ni anini koguo mundu uyu akiheo CDF milioni icio 100 aragaira ciana iriku kure gwitu Gatundu the same koguo uhoro ucio twairwo maiyo haria constitution tugithondeka katiba koguo korwo ni kwari andu mawakiri mahambite kuthurima katiba ino mamenye atiriri formula ino tweko ya ugai wa resources ri twamitwara ku tutwarite andu aituku ndakwira gwitu Kiambu gavana Matangi ona ngigeria atia bili alisivaga taru twina thibitari icio level 5 thibitari wa Gatundu thibitari wa Thika thibitari wa Kiambu ni twageire gukorwo tukimenya atiriri thibitari ino taru thibitari wa Thika nduturitaga andu a Kiambu aiki ukuoya andu a Murang'a na andu a highway yothe thibitari yo wi haha Kiambu turitaga andu a Nairobi koguo ni twagirire Kiambu ikiheo resources mafakte atiriri mathibitari maya hari nigetha mahote gutungatira na andu a constituency na county ingiri mekuheo biate na no mahereirwo haha katiba-ini ino ina revenue allocation ino no twaga atongoria mangiciria uguo ri tariu gutirari debate ya ino ya BBI ni tuoka kugunika no andu aitu makihura siasa no horo ucio na ni wonaga tribe andu aya angi tariu andu a North Eastern matua kurua bara yao marwa hamwe matiroraga no waku kana uyu ni waku no menye ithui Gikuyu tariu tutirari hindi ya Mugathe Uhuru itutiang'ethanirire o maiko na jeje mationanaga na ni andu anyino turarwa bara miaka 5 10 rungi turoretio hau umuthi uyu turaria na ruronete mubunge wakwa akiuga ati akire twara motion ayo horo ati Mugathe Uhuru ndakaheo pension kana tiguo ndakaheo pension no menye undu ucio ndurateithia andu a Gatundu Uhuru no akaheo pension tondu uguo niguo katiba yugite kana akuheo muthi kana akaheo rucio no akaheo andu a Gatundu marahanidi kiria thibitari wa Gatundu ngeretie kugiana naguo hau ati twina machine kuria Gatundu CT scan kwina theater theater modern actually theater the only in a public hospital igika transplant Kenya thibitari wa Gatundu kwi ICU bed capacity imarire 12 no the dig operationalize tondu gutire thitima miaka nyamu ya higurirwo miaka riu ni miaka 6 no mucaina uria wakiria giaka power body njuru riu thibitari yo thitima
nicio igiragia ati ungithiga tondu ndungikwo CT scan no machine ciekuo to gutire thitima ti njiganu riu mau nimo maundu maria mara atongoria itu magirwo gukorwo makirwa namo tondu thibitari ucio ri wi mwega nie ona niguo njira nginya mundu te Kagombe ngamwira atiriri nie nawe nie ndi gwitu Karinga ingirwarira Karinga kundu kwa mbere ingiamba gutwarwo ni Gatundu ino koguo ri twagirire kwamba gwiciria uhoro wa thibitari uriku na njuge atiriri atongoria uguo turaria haha turaria uhoro wa guthurima atongoria na nitukimahe time muthuri nie na nie ndikugeng'ethanira na atongoria aria mekuo kwamba guikara ndimahe time ndimerorere uria marathi no ni atiriri mundu wigite-ini tha ici ndagire gukorwo akiaria tani no twaingirire ndumenyaga riu ni ureka siasa no thirikari na no tari thirikari tondu atongoria aya mekuo ri gabere kau last year bare ria marwaga ukaigwa korwo ni makiaria makaiga pending bill ni ikuru megutwara nginya bunge ngiria bill nigetha pending bill ireho kakoi kamaingira gwathire atira nikio ndiroiga kwi atongoria maingiraga no ti horo mathima gateithia andu ni mathima kero kana makaina rwimbo rwa siasa tondu ni ruo rukamatwara politics ine no ni njugaga atiriri Moi araturite igite na may he so rest in peace aratinde igite siasa mbaya maisha mbaya and that is what is happening Mount Kenya umuthi tondu turahura siasa with everything o muthenya na ira tukiaria na thuri haria hau kirangari ndirariri ndamera atiriri ni ndi 92 ndi kamwana kanini muno ri ni nderoreire bara ya ithui leadership itugietha hindi yo tiguo mugathe Matiba na Kibaki marugire bara ya siasa tukigayukania andu aitu tukiaga giti twikarire miaka 10 tutari twacokia haria twekaga atia koguo ni twetige gwitwara hau ringi ni tucokaniriria riu mutongoria uria wikuo ni His Excellency Rigathi na ithuothe turita atongoria no nginya turari hau thutha kanini na kanene nigetha tugathii kundu twaga gwika uguo for now na ni no the advice no nakorwo ndikinyite level ya kuma advice ni twagirire gucokaniriria Rigathi na Uhuru tondu ni atongoria gikuyu giki gitu na ithuĩ twambia bara twiroragirwo ni andu aria angi uguo nyuru wai no umenya andu aitu nio twatwara ki twaga kumatetera ndirakiona mweshimiwa wa githunguria giteta muno na ndiraigua kingenia muno agiteta muno akaiga uhoro wa 1 shilling ni coke no tiga we uraigua kiaria ri he ungire uraigua kiaria uhoro ucio no thoni na othe maihurite ku koguo ni tukwenda tukire hindi ingi na njire andu aitu ta riu tugithie gutongoria tarorai mundu uyu ni wa muthemba uriku nigetha he mundu gitiri ni anoka thukuru kuria athomaga agatuika chairman ni anoka kanitha-ini agatungata taru muthuri uyu ni bishop ni akiuikaine kura kwa kama kwa uria atungatite andu ni atia ariekira andu nigetha umuhe gituike gya utongoria tondu utongoria ndu kuraga o ati ugekora winaguo ni kindu kianjagiriria miaka na miaka gigoka gitwaranite nawe na andu ni makoragwo moi tiga ni hindi ya siasa utamenyaga uria tariu ni ndigikuhenia dia hatire ku understand nyambire gukwira dia understand ndirahotire kuokwo who is the voter Wanjiku umwikia kura no na Wanjiku ni moru Wanjiku akohenagia akwirorete uguo na maitho meri akakwira we niwe rigi ukaigua maundu ni mangi no riri tutingitura hamwe no nginya tuthii na mbere ku educate andu aitu tondu uhoro wa muha ndeto cia maheni ri ni imuvaga haraka gukira ndeto cia ma koguo na Wanjiku ni endete maheni mau muno yakerwo ni tugeko and I would say you see today there is no one bold enough to question hindira kurathi utarathi wega na nikio ndakwira gutiri mundu uratetera contractors gutiri mundu uratetera suppliers turaragia na governor uyu wa gwitu Kiambu muthenya ungi njirage haria focusite
ni ambe arihe contractors icio tondu aranjiraga akoretwo ni andu mundu akamwira ni muci wakwa ni wendirio ndarutire wira muci wakwa ni wendirio riu njikaraga apartment mundu ari na gwake riu ikaraga apartment ugakoraga andu na ti mundu umwe ni haha noyu riu ri katugwitura andu aitu tumatwaraga manywe ndawa cia pressure ni undu wa wira marutire ni kwageire gukorwo watho ati ndukanarutithie wira thirikari yo ende ndikanaheane wira matari na mbeca cia kuriha andu acio na waheana ugakorwo wira ayabu tondu ni uru muno andu marute wira genuine na noi andu aria mambaga kurihwo ni aria mena connection na matiko marutite wira tariu ugakora tariu kure county-ini undu uria uko munene muno ni wa kuria mbeca ni guita maramu tondu wagita tariu kwa irambura ri ende agithie ugakoraga uria waitire ndari murihe no uria utaitire ni arihirwo tondu ni ahotire gutengeria na keheana mbeca koguo ithuĩ twĩta gĩtarũ kĩa Mount Kenya na nĩ ngwĩhoya kũrĩ atongoria arĩa mekuo siasa nĩ yathirire rĩu nĩ ihinda rĩa kũrutĩra andũ itũ wĩra na nĩ hĩndĩ ya kũnyitithania andũ regardless ũyũ arĩ mwena ũyũ kana ũyũ ande othe mathiaga gwetha wagĩrĩru kana tiguo no njĩra mathirire tofauti itiganĩte kana tiguo andũ aitũ koguo ũguo nĩguo andũ aitũ na atongoria magĩrĩire gũkorwo magĩtũtungata rĩu ihinda rĩrĩ no ti siasa mheshimiwa yaki ati jijarauga rekei tucokanĩrĩre na agweta athuri acio erĩ agweta mheshimiwa deputy president Rigathi na retired president Uhuru Kenyatta auga mundu ni amacokanie tondu ithuĩ twaikara ũguo tũikarĩte tũkũrwo na njũgũma ĩno ĩmwe ndiũĩ ndae naigua jeje mamũrorire o makĩmwa niwe na niwe tukahe rĩrĩ rĩngĩ ndienda gwaku gwathire atĩa na nĩ atĩa ũthomete na ũngĩcoka ho kwarĩria mũndũ gwĩtwo Wanjikũ nĩ atĩa ũngĩmwĩra thank you Mike nĩ ngwenda itanamba kũriganĩrwo nigetha ngwĩre ũrĩa gwitũ gwathire tondu Naikuru ĩna karũgano interesting mũno nĩ yona hihi Kenya matiũĩ karũgano kau no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ Jesu rĩrĩa aumire thĩ etigire era andũ thayũ wakwa nĩ ndamũhe thayũ wakwa nĩ ndamũtigĩra augaga ũguo nĩkĩ nĩ tondu onake arĩ o ũtongoria-inĩ wa fulani na nĩ amenyete kũngĩaga thayũ mũtingĩikarĩka tũke wathani wa gũkũ thĩ Moi aratũnire atwĩraga peace love and unity tondu ũngĩtongoria gũtarĩ na thayũ ndũngĩhota gũtongoria tũrauma hau tũroka Uhuru Muigai wa Kenyatta aratũraga eraga andũ aitũ thayũ nĩguo ndĩramwethera nginya agĩka BBI aretha thayũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na kayũ kanene mũno nĩ ndĩrenda kuona mũndũ ũcio ũngĩka miujiza atongorie andũ atekũmahunjĩria thayũ akĩmahunjĩria kũgayanũka njetereire kuona nigetha ngandĩka ibuku ũkũrũ-inĩ wakwa atĩ nĩ kwarĩ mũtongoria wagayũkanirie bũrũri maita merĩ na akĩmatongoria ĩyo nĩ njetereire so ngwenda kuga atĩa thayũ nĩ wa bata mũno ũguo mheshimiwa Jeje arauga haha kũnyitithania tumenye atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua na Uhuru Muigai wa Kenyatta karĩ kĩ gĩkĩ kĩnene mwekanire gĩtangĩarĩrĩria gũtirĩ cira ũtaciragwo Gĩkũyũ-inĩ especially rũrĩrĩ rwitũ gũtirĩ cira ũtaciragwo andũ nĩ maikaraga ona kaba mwĩke magongona manyu na andũ acio manyitane na twarie na kĩ na mwari ũmwe hena ũndũ wĩtagwo mũthĩgi wa Mũgĩkũyũ ũrĩa na Uhuru Muigai wa Kenyatta na tũngĩkĩgerera njĩra iria ciagĩrĩire rĩ mũthĩgi ũcio githĩ to ũkĩnengerwo Rigathi agĩtuĩke nĩwe no tiga kũnuma nĩgetha ngũnengere Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ wĩna kĩonda hũragwo tondu we nĩwe ũnyitĩte njuha kahora tũikare thĩ twaunanĩra njũng'wa rĩ ũnengere kĩ mũthĩgi na kũu nĩ gũkuonania wĩ mũtongoria no ũngĩtinda ũkĩnuma ndirĩkũne tondu nĩ niĩ ndĩũnyitĩte nona tũngwanjia gwĩciria nũ ũngĩ tũkũnengera so Ũgĩkũyũ twaranĩrie ngĩũke ũhoro wa Naikuru nĩ ngwenda kũmũhe karũgano interesting mũno ka Naikuru he kĩama gĩtagwo Democratic Party hihi andũ aingĩ matiũĩ president ũrĩa warĩ ho mbere ya Uhuru aumĩte Democratic Party tiga no gũka mokire makĩnyitana na Wamarua na Ngiru magĩgĩthondeka NARC
magicoka makigea na rebels ciaumire gwa Kanu a Raila Odinga na George Saitoti na Kamotho magiuka magikinyitana magigituika kiama kinene nikio metire NARC niguo na tugikiuga yote yawezekana no president aumire kiama-ini kiaumite Democratic Party ri yathondeketwo kiambiriria ni mundu witagwo George Muhuhu mwari wa nyina muru wa nyina na ngina wa Kenyatta Njenga wa Karume na mundu wetagwo John Keane na Mwai wa Kibaki nio mari founders a Democratic Party riria Moi ajirie kugia andu 1992 tondu niguo crashes cia mbere ciekirwo Rift Valley tribal crashes nicio igoka cieruge ria muico cicungiriria kindu twetaga post election violence crashes cia mbere ciekikire 92 Njenga wa Karume tondu ni ari investment nene muno Naikuru ona aciarirwo Elementaita ni gucoka acokire guka Kiambu ni athire akiaria na Moi na akimwira aca tiga kuhura itonga cia Moro hindi yo niguo kwari na muheshimiwa Njenga Mungai wahuraga thirikari muno tiga kuhura itonga cia Moro tondu itonga cia Moro ni nyitireire bururi uyu na urimi negwirire gwitu Naikuru gukoragwo na buthi na ningwenda waheshimiwa maricera na no gukorwo manacera gwitu ni kumaga irio nyingi muno especially Moro Njoro mau Narok kuguo ri ni tuheaga bururi uyu irio na irio cia na ihenya cia mieri 3 tondu ni waru cabbage na karati kuguo bururi ndungihuta wetereire mbembe ya mieri 7 akimwira tiga kuhura na andu aya so mundu gwitwa Njenga Karume ni atuikire popular muno thini wa gitaru kia Naikuru tondu ni agiria Gikuyu mahuragwo ruguru so ithuĩ ni twaikarire tugiciria twerekera campaign ri mundu gwitwo Susan Kihikari ni aheo direct nomination ya kindu gitagwo UDA kugutire mundu magirugamana nake against go sign pact ya kuga atiriri ati makabinet kiria twimetaga ma CEC mothe kunengerwo list uguo aka appoint tiwe aka appoint kurutia running mate nake aheo direct nomination ugethi uguo tondu kiu kiari kiama ya Kenya Kwanza rina keri ni aguithirie county na nikuo turainuka nuona uguo ri ni tukumuhura ni athire Ubuntu atengera athondeka kiama kia Ubuntu acoka onanga Ubuntu ndikundeithia atengera oka acoka Jubilee aheo direct nomination twe hamwe no ni turenda riri mundu wina alternative voice kuguo tugwika atia Democratic Party ino ya naiguika Naikuru na igateithia nduri ni tumioe tumithondeke tuike ngari itu twe hamwe twanyitana twagira Justin Muturi twamuthondeka twamwira we ona nduri na skadu tandu aria mararugama bururi uyu ukurugama we presidential candidate tucoke turugamie governor wa Naikuru niwe Munyua wa Iyaki mena running mate wake twetaga Dr. Charles Akenga tucoke twikire ma MCA 55 na ma MP 11 tucoke twajie mai mahiu ginya kiringiti tugiukiragia kiama kia Democratic Party agigituria kuga uguo ni kuga atia tukimwira tugwika uguo tondu andu amwe aria majitie kiama giki na magatuika ciama ni mari okuo ri ta Munyau ri tukugira Munyau agusainire kiama akunengere tucoke twike National Delegates Conference tugutue our presidential candidate na tugigika uguo tugika National Delegates Conference yari thaka muno ya kavirwo ona Citizen mwari kuo igikavo na tugikimunengera giti tugicoka tugisign pack ya kuga gutire coalition tugwika tutathiete tukarikia githurano tukona tuoka namba cigana twe hamwe nigetha o kundu thiini wa bururi uyu ri kando na Naikuru tondu nikuo turenda tumeri launchire ri ona Jubilee ungiririkana ya launchirwo Naikuru twamira unchi guku bururi wi wothe nitukurugamia magavana na ma MP tugacoka ku negotiate na andu aria tuoka nao bunge tugisaina paki iyo na tugikime deposit kuri agirire
tuthiete twigatagatiri nginya ni to brandire na Democratic Party gari poster everything nginya twina gari cirathie kiria ici cia road show tukihunjagia uhoro wa Justin Muturi. Ithuĩ twĩ handũ moro tũgĩka campaign ya Democratic Party twahũrĩirwo thimũ atĩ nĩ campaign ya mũreka cokai tukĩũrio nĩkĩ ucio Justin TV nĩ arĩ agĩthiĩ kĩrĩa Kenya Kwanza na inyuĩ nĩ mũrahũra ndebe mũno na ithuĩ tũrahũra ndebe tũkĩhũragĩra ndebe urakora andũ magwetereire umere atiriri ni kwehera ballot-inĩ kana riu no watuika confused no nake ndana kuhurira thimu akwire uri egwika na ni urendwo justify ri andu atiriri ti besha woya ni twagitengerire na ihenya muno. I had a very good technical team tugitengera na ihenya muno na tukihota kwehera Democratic Party tondu twatigire o matwara na igoti-ini ati ni Justin maratwara igoti-ini riu ithuĩ ni tugwirutite kuri andu gucabu ugutwara na igoti-ini kana ni urikie race yaku ni urikie thawari tugigithie na tugikingira kindu gigwitwo independent na tukibrand ringi kugo no washoka ugutengerete nginya haria washokio nginya hawa wajie gutengera ringi Ngai ni mwega ni twakirikirie nginya mwisho na tugiuka namba 3 after mundu gwitwo Susan yakioya giti Lee then Munyua siasa itikire namba 1 kana namba 3 uria woya niwe woya na o uguo tukugaga ri kwari na muhuhukanio wake wa ciama tondu Kenya Kwanza ni mwakionete uria yagitengerete tondu ni makihotete go spin maheni muno na go create hatred ya kuonania mugathe niwe muru uyu urathana no mundu wothe ungirathire andu aya nini uraigua magikwira sipangwingwi maisha ni yangu shughulika na yako we hejio ni maku mundu uria tureheire mathina maya mothe ni mundu ugwitwo Uhuru muigai wa Kenyatta nginya ukaigua makiuga wachana naye amalize yaende riu ni yakimalizire akaenda na ndirakirigwo kai mathina matathengire tondu ni ndeciragia iyo niyo mburi iria yakiragwo scapegoat aigagirirwo mehia mothe Jesu atanokai mwamikia mutito guo ri maundu mothe magu mothe magathira kana ndeciragia hi twakiuma tweheria Uhuru ri twahana andu matonya Jorodani methamba mathera magu meka atia ni ndiramaka muno tondu bururi-ini turiona magu ru ni ruo rugano rwakwa Mike rugamira hau hanini ngicoka ndacoka na nitugucoka onae tondu ni ngwenda kumenya riu wi hari uri ni maundu mariku ungi cenjia wi hari uri ni maundu mariku ungi cenjia niguo tukorwo tugicenjia bururi uyu na ithuĩ tuthie twi urumwe ta agikuyu ndenda tuge na kimenyithia kia wonjoria coke kahinda gatari kunene When Africa's deadliest disease strikes, I think we have a problem developing here. what if we're wrong? Bimbo Akintola risks her life to save humanity from an imminent disaster. The world is watching. It's a race against time. It started. Who? And the doomsday is in 93 days. It will be me next. The countdown has begun. Find out what happens in 93 days on viewsasa.com or dial *487*3#. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-inĩ itu mwena wa Roiro tauni kana tuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. They said the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru oikaine gwoka ne uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism gwoku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. Reke gwete ene ke muretha tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira ihe andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title. Nacio ici nĩ title cia phase 41 iria tũrendirie namo mathogorari tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 iria tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Grid Towers kana tuhurira thimu namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũhiri. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro Digital Platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege ngethia Amerika we nĩ ũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. America will go to Hano and hi sir, I watch you in Inoro. You want to call ya kanite ya kwera ugero ko no igira ishua kucia no witikie ucokero wigira winter na yo heho ikuguthe ni undu ri kwa gucangire muno America heho nansi heho ya America kire yake Nikwenda ukamenyaga ng'ano cia andu matiganite aria manathie nja wa bururi. Ni ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa gwitikira gukorwo wi tabarĩra-inĩ ya kuraya na muciĩ. Wirorere tabarĩra ĩno ya kuraya na muciĩ o wakana thaa 2 cia utuku nenda-inĩ citũ cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook. Cuma ya thiini ndikiragwo ihindi ria muthirimo ihindi rina kironda no nginya kironda kiambe kihone. Ritwa riaku koguo we mwina maya no nginya ngumumbũrania be yothe ri no nginya weterere ciare ria keri na ria gatatu ng'ombe ngĩciara rita ria gatatu na eko production yo ndiragũkenia ri iyo no nginya ũmĩeherie. Asante sana Gatho nyingi muno muno kimuriga ikiria gitigagwo giakanite muno nyingi o muno uyungi mwashimwa waya kideda to ni kurikia ndero turikia ndera twajiririe nawe hari ogutigeire ha ati ni atia tugugika tucokie rurire rwitu nderi-ini ria twari no gaega muno ko I wish mwiro-ini umaho guku tuikeirie ati rurire rwaiko tiruhoi rutiari ruhoi no ru haria tukinyite tugwikatia nginyanagia na atongoria iria twi nao matigio teti macokerere utongoria rurere rwa Mugikuyu ri teneri no tungithie history-ini ni tukuona ri kuri andu mekiragwo ngome ngome ciari mbete na wekiragwo ngome na irathi o uria urathi uhaicite irathi riu on gwiciria okorwo ni ukorete cucu wanyu ni akwiraga atiriri uranyita atia
kindu ta moko mena ngome no hi tutiahiwa kumenya ni kuga atia tondu mundu wari ngome ri nginya njungwa ni gukuwirwo akuagirwo tondu ikihurite ciuma cia kugemio ni undu wa gukorwo ni achievements they were ni ornamental but at the same time ni ikombe iria uheagwo ni trophies that is the word I was looking for. Athuri acio ungiakinyire kirathi kiu ri warigicagirio ni athuri angi ugaikara gatagati kao ukaigirwo njungwa tondu ni ukindirikite na ni uthugitwo niho tugire uhoro wa guthuthuria ati no uikare gatagati kao makurigicerie umahe uhoro kuguo ndirenda kuga atia mugikuyu ni atugeirie achievements nikio ekiraga mundu ngome mugikuyu ni atugeirie kuhaicia kirathi after kirathi riu twina generation irauga nimeomoka sport pesa tuma sijui wapi urie tikumagweta muno narrative ikendio yaendio thiini wa ruriri ciana citu ici irakura ri agakorwo oya atiriri maisha matithiagwo na marungo maisha ni ugeka kiundu ukaomoka mukahuro good koguo ri mwana ucio wa mwenderia uria gutariguo nduya na gugikura kuraga na marungo ona kigwa ta riu njohi ya murati na yari kirira kinene muno nikio yarugagwo nginya na ngogoyo ya kigwa giki ngogoyo ya kigwa kiaciria mundu akuraga na marungo ndungikorwo wikihio muthi na rucio ugakorwo wo niwe uratua cira thingira so tureire hau ha mukaro tureire kirira kiria turahe mwana witu wa mugikuyu ati ni ekuomoka twacokia kirira gitu ri na ni genire muno ni njiguire wi mumbui ujerire wi mumbui wa Bariambu ndamenya riu uri aria maramatha kirira gitu kamere maatha ni de wa maina thegio ni ndi mungui wa Bari ya Kirumwa marika mere ma wathani ndi mundu gwitwo Mwangi na mungui umenye ni aria makuyaga ndamathia ikauma ruwi ni uria makuire so ngenda kuga tukwe rwimbo rwa bururi uyu tukurukuya atia reke tuhunjirie andu aitu na muheshimiwa murithi mwina wira undu uria wiho tondu ona kiugo kia Ngai kihunjagia mundu gukura na matina Jesu aciarirwo akirwo akure akiendagwo ni andu na Ngai ti atuike Jesu wa gwika kiama na muthenya wa mbere ithe ndakurire miaka 33 ngakienda kuga twahunjia kiria gikiona turi ateti nginya ahunjia nginya for the state ri andu aitu magaruruke mone tutanginyitana ka muingi koyaga ndiri tutanginyitana nitukuhurwo na njuguma imwe Amos 3:3 yugaga atiriri andu meguthie hamwe ni magiaga kariko nigetha tugaciraga twi nyumba itu tukagia kariko that is number 1 tondu kiugire thie ndikitie number 2 hena issue ya shareholding na stakeholding politics for the scholars ire definagwo na six definitions among them. The scholarly definition of politics is who has what, where, and when. That is politics. Okay? Na tuli ateti thuothe. No giethaga who has what, where, and when ri. Ona acio matari akure no ukimatigagiria. So ni ngwenda kuga atiriri ni turamenya thirikari ni thondeketwo ni aria ma investire na aria mata investire. No ona acio mata investire ri ni marenda services ciaku. Angela Merkel Germany ri athondeka coalition governments nginya rikia tamu yake tondu ndarakoragwo na uingi Kibaki ni athondeka coalition government tondu ndarakoragwo na uingi twi hamwe so ona acio matigitwo njari ta riu ithuĩ tutitigitwo nja ni kuga tutieciragia tondu ni tutigitwo nja muthuri uyu arakiruta idea gikuria bururi muthuri uyu taguo so ona umahekanya na niho tuokaga strong opposition na niyo yari BBI o guku gwitu mu Kenya akirwa atiriri especially Mount Kenya BBI ni njuru irakirietera andu ite o riria yokaga kuga one man one vote one shilling tuheo besha kuringana na uria tuigana debate yo githe tutirameona igicoka tondu nyoko no ngimiringa taumite irima icokaga na no iriuma so ya BBI gwenda gukwira na kayu kanene no igucoke no debate ati ciringi yakwa imwe kuringana na uria njigana na vote iria heanaga then njuke njuge atiriri nyambe ngararie bwana muriithi ugitiriha ingitiriha
thiini wa kugwa gwa siasa ri tariu he MCA muthure wana guku Nandi agwite maita mugwa kuma riria njirie guthurwo ndamithomaga ngathiti-ini koguo kugwa gutiagirire gutuma uremwo ati tondu ni wagwa maingi. Albert Einstein athondekire balbu na arikia kugwa maita 1000 rita ria 1001 ri agisucceed. Ndikiririe na kuga atiriri ni tutige ku blame Wanjiku tondu ithue turi atongoria. Ngai akuhete kiheo gia utongoria nigetha uhure ime ndungiuga bara nigeire ime. Wanjiku ni turonire uri areciria riu twagiriire kuga na kayu kanene atiriri thirikari ni tenge mbeca iheane civic education nigetha ihamacice kana imenyithie Wanjiku atiriri uthuranaga niki muti waku ni waki urara raini guthurana niki nduthuranaga nigetha uheo 50 uthuranaga nigetha ugie na services njega. So let us offer leadership twira Wanjiku atiriri giki nikio gikagwo. So thirikari ingitenga kiwango fulani gia civic education every year ikatumagira nginya media houses ta inywe mwithe fourth estate mugakoragwo ni murateithia andu kumenya tuthuranaga niki na mundu athurana niki akoragwo aki expect tugukorwo tugite no tongoria mwega. No Wanjiku ni tutigane nake kana kanini ri kage nonaga nginya kana kanini gakithaka na mwaki tondu gatikoragwo koe ni mwaki. Wanjiku witu probably ri civic education yake iri yothi riu haha niho turauga serikali saidia thirikari no nginya uthomithie Wanjiku athuranaga niki. Going forward. Asante tukirikia muthuruti jeje kihonia na guthie na mbere gwitu ithue twita Agikuyu kihonia ni kiriko ngwambiririo haria ngukwirite maika kwira ati siasa mbaya maisha mbaya tutangiamba kurekebisha hau gutire handu turathi ta mauti kere na ngwire tariu His Excellency Rigathiri hena debate abaniti nayo ya uhoro wa njohi no nie ngirora uhoro uyu wa njohi ndiwonaga tofauti tondu it is not the real symptom, it is not the real issue ni symptom ya undu ungi. Umenye athuri aria me hau gabere ri mundu agikinya wa miaka atene wa kigimarana no wagia mucii ri mundu aneagwo itinda cia kahua ni baba wanyu kana kaheo cia macani kana kaheo ng'ombe kana kaheo mburi ukianjiriria maisha. Mwanake uyu wo muthi ri uyu yuthi uyu turaiga ni aranywa njohi ri agimara agia kana ni kugia mucii kana ndangigia mucii tondu reke ngwire ndungigia mucii utari kindu muhuko. Koguo ri turaririe debate nene muno na ni no nyende kuona atongoria aria mekuo makiamba kurora uria moigire ni ma guaranteed returns uhoro wa urimi na tutuike to evolve tondu riu gutikirika hwa itina icio nyingi ri migunda ni yathirire ri tutikiingira horticulture tutikiambia urimi wa ng'ombe wa dairy farming twikire mbeca iria-ini tondu why we don't have anything na ni muthuri ni aria wega Mr. Wai akiiga atiriri mugikuyu ndari muhoi no riu atwikite muhoi na desperate na nikio rona symptom nyingi cia maundu marahappen na to guku gitaru kia Mount Kenya taru ndironire debate ire iko ya kanitha andu makirwo murege kuria ni mugathi kuona Jesu na magetikia ucio tiguo thina we desperation ira ina andu aitu ate mundu akinyite handu agathikagiriria mundu we ni araria okaga na ngari njega no agakwira we abothi kawe menete ate atarenda guthi kuona Jesu na tukiragwo kuria matu-ini nikuo kwega koguo ni ingiuga atongoria aitu mafocus energy ria mari nayo makihura uhoro wa uhuru na kiri macoki energy yo etio makire no tongoria tha ici andu akahua ni mari ni methe thoko ya kahua nderirwo twereirwo ati atongoria ambassador itu uri utarirehaga thoko aricokaga ku
ari garicokaga guku riu ni twambiririe kuona action ni tutige kwaria no itoku nene muno ni aragio muno no gutiri kundu iratutwara riu ni twambiririe kuona action andu aitu mekire kindu muhuko nigetha mahote kwirugamirira tondu andu aitu tia kuheagwo twagitwira ati tumahe free primary education tumahe kino gutiri kindu so what I'm saying is ni tugwenda tucoke baranginyo twitatongoria na haria mekuo ni ngumathaitha ni twehere siasa turutire andu aitu wira to twaga kuruta wira ri we will not have society ya gwatongoria rucio na tutingikorwo turigiririki wa gutwika atongoria angikorwo twirorera ruriri rwitu ruthire na iragwo iguthua atongoria itikinya ki ndigikinyira nyeki koguo ri leadership be it matura-ini kuri atongoria ahunjia kuri atongoria atuhete wigiririki tukamariha mbia citu marutire andu aitu wira nigetha tucokaniririe Mount Kenya na nigetha andu aitu macoke haria mari pride ini ati riu andu matwikire ati nginya akakuhoya gwi pride tunyo ndirona o mubunge akahama nene tiru arehetwo arabasa ri makahuthira mamilioni ma mbeca matwara mbasa ta tura celebrate thina maiko atongoria itu ni macenjetie muno ni twaririe matwambe tutho ni magire guthurimo muno mugikuyu da celebrate agathina ona ungiakorwo wa kuhoya wahoyaga wihithite kogo ndika kwanyu ni kwari hindi no gwakigia ng'aragu andu ni mathia kambiri ngini gukomba kamutue no mundu ugukomba mutu ndakombaga andu me hau ekobe hithe aikare hau eterere hindi no gwathie guthuka hari akaigari akathia karia naki tondu ni embarrassing no riu umuthi turoni andu itu girai basari tuga celebrate ati ni twamahe basari no we should be supporting our people mekire kindu muhuko nigetha kweheanwo basari magatiga kugira na riu kwagiraga nginya wina cio you know ni kacha nitwageire gucenjia hau heka group ngoragwo na arata kwa tugetaga big boys tukiraga uguo tukeyuria niki giathire what is this andu aitu ni mekwenda macenjie na megucenjio ni atongoria nigetha tume uhoro uyu wa kuhoya tugie kindu muhuko nigetha tuhote guthomithia ciana igethe warangi na guku nigetha jesi no anake aya turari uhoro wao moime njohi-ini no ruona wahinga njohi tariu gure gwitu gwi handu yarugagirwo gwitagwo wa muguthuko uyu andu acio maivovire muno ona ndukona handu ikiendio tondu riu gukiendio na tuminyore na tuhithitwo mahiga-ini koguo ndungira andu matige kunywa njohi utangimahe alternative ndirakiuga atiri tutiageire gwika something about it but uhoro uria wama ni ati andu aya ni desperation tariu ingikora menya ni ngaroka wira rucini ri ona dige no nginya nyinuke tene kana tiguo no ingimenya ndikaroka ri ona ndagithie handu ndigugieterera mathaa mathiange koguo hau niho twageire kwiruta mbere na atongoria aria meku tondu ni ndamaroraga nginya gadi maya ni uria matetagira ruriri nginya nani ngonaga mugathe hahanga ni ageire guthikiriria andu aya yukonaga uria marateta yukaigua nginya mani mambaratigi itani ati kirwo handu ati ndi murimi wa tariu ni maitu itu ni arimaga ng'ombe kuria Gatundu na turaragia nake ni ira anjirage we uria arona ng'ombe ici ni hathara kuri tondu iria mahuti irio ni ciageire goro cumbi no wageire goro no iria ritiumaga hari ari no we maiko githi kugura iria uriguraga igana ria kindu ritemwe Nairobi no we akendia ni ciringi 30 ni ciringi 40 na andu aya matwiriire murimi wa iria no nginya ari ambaga kana minimum guaranteed return kuga kiria ambite kuhuthira ni akwamba gukiona akoneka hoko ruhuthirite paika urahuthira ngiri 30 guthonde yani urahuthira ciringi 30 guthondeka kilo imwe ya kahua ukamba uka guarantee ciringi ciaku 30 cie ni ciacoka nigetha ucoke guthie na kuku uguo niguo twagire gukorwo tukiona atongoria itu na tweherie riu bara siasa tondu riu ri mara complain nginya ukarigo kana ni me thirikari-ini kana ni undu kana ni me thirikari kana ithu twe thirikari-ini tukirikia ni njuge hau tungithondeka hau ri bururi witu ni ukwamba gwicoka ona gukiragwo ndiagiakirwo na muthenya umwe no kahora ri ni tugukinya asante mutungatiri ngwenda kurikia naye niguo ukirikia urikie na kiugo kia mwihoko
ndona Wangeci ni akinyite atutware matura-ini urikie na kiugo kia mwihoko wa mbere ni gwenda gucokera ciugo ciario ni JJ uhoro wa kahua andu ingi aria mari mbere itu aciari marerire ciana na kahua na iria na ndo kuona Nairobi ma engineer ma contractor tacio maragwetwo andu ingi ni product ya kahua na product ya iria thirikari makiria thiini wa gitaro gitu gia Central ni tubatie ku focus muno uhoro-ini wigie ngirigacha nigetha tucoke haria twari tonto hota kuhurana na maundu maingi muno maria matugitagira hinya no andu aria mari makahua ri ni mabatie kwiyuria kiuria kimwe gutari andu ingi moragia kahua murimi atwari agatwara factory atwara factory ri gaga githuro grade 1 grade 2 boni kahua kau gacoka gathi gakarango gakarango ri murimi akerwo bei yake kuringana na kahua ria koimire kiuria ni atiriri kahua kagithi ukarangwo murimi atoe bei yake ri kangicura ri gacura gakari kao gacura gakari ka murimi kana gacura gakari ka muguri murimi abatie gutigana na muguri o haria kihingo-ini kia mugunda broker na andu aria maragura kahua mangicuria gacura gakari ka gekao nigetha mamenyerere kahua no murimi arutaga wira munene muno gacoka kaheo reti ndeka ya mwicho gakero kahua gatiari kega reke tugatiganagira o haria andu metikirio nigetha makamenya ati umithio wao ndurateanirio ni mikakati iria igitwo ni thirikari ingituma murimi ahinyereke ucio no wa mbere undu wa keri tutingihota guturia bururi andu mataraheana iteo by proxy deputy president niwe mutongoria wa gitaro gia Central umuthi gikuyu ri ni gia kiunuhu na andu mehuraga na makahura nginya mundu uri wao ona mangienda kana makwenda mundu uri tha icio rugamire ruri rwitu ri ni rigathi wa Gachagu andu othe mabatie kuregera hau mamwikire hinya ateithie ruri rwitu andu aria matuona aturi atufane muno na ni makinyire kumenya ni tumenaine Uhuru ti bahetia maingi muno ekete mangiatumire augiririo ta muici mangiatumire augiririo ta muragani mangiatumire mundu wothe nginya kana karukenge kone uru wake ndari mahetia makinya no gikuyu ri ni gia kiunu kihuraga andu wao na makariganirwo ni kuria moimite ingihoya andu itu atiriri deputy president no akora tari mwaga igana kwa igana oti mundu akora kwari mwaga igana gwake kwa igana guti mundu tagaga gakuota gake kari na magecha ona mugunda ni kwira gwatiri mugunda ucio ni mwagai no we na machigo matari matari marime tumu support tumwikire hinya anyitirania andu aitu na twage mwagayukanio tondu thu citu ikuingirira hau gatagate turagayukanira twiragwo ni ithu twina numbers na tuli andu ingi muno no numbers icio itire hindi igatuteithia mwachimu wa roiro gutoke ngarari aturaga aneganaga ni undu wa becha gwakere na population nene muno population ni undigituika population ege muteithia angikorwo matigwikira one man one shilling ohoro wa BBI wa hurirwo gukirwo aganikorwo thondeko ite aganikorwo kiria kingi na ndiari njuru riu nyukuona uria ekurirwo micho-ini ria mwicho ugukorwo kiria kiaregagwo no kio gieko tondu hindi iyo ri agenda yari utete undu wa mwicho ngirikiririe ri nyandu magenda mwihoko gutire kindu kiega tandu kumenya ni kuri rucio rwitu na Ngai witu ari mbere nya gututongoria andu ma encourage na wakoni wira ucio rutu wa njohi cia ici ciivango ciukite gutire mutino munene tocio tondu ciana citu ciana kaingi thira ri tutire na rucio rwitu bururi witu ngianagwo na centro ya hanire tari ora laboratory kindu gothe kingenda gutesto kiria kiuru laboratory koragwo centro kindu gothe kingiumira kirenda kurorwo ona utati muru ngenda kugeria utati uri ikaratia wabakora tondu ithu ni twi kuguthukira kindu gothe kiria kiroka rekei tugena mwihoko na bururi witu twende na makiria mothe tunyitanirire ona aria magoire ite andu aria marogamire nao tariu ni aria marogamire nani ona mariere kana maria atatu nako tutiahotire Ngai aro marathima na kwina rucio na ni wega ntondu wa gutwita na bururi wa urogira ngatho nyingi mathaa mathia muno ria debate iragira o igugira thiki agiraga nie ona ndikuongerera kana dute asanti sana inyuothe mwako muikaranitie na ithuĩ tuma na mheshimiwa Munywa oya kikuma kuria Naikuru wacoka omageithie muno tunama na mheshimiwa JJ kuma kuria Gatundu
Asante sana wacoka na kuo ugeithanie muno ingetuma na mutungatiri Mheshimiwa Kariuki Muriithi kuma kuria Nyeri na kuo Nyeri wacoka umageithie muno. Asante sana inyuothe mwako mwe hamwe na ithwe si SMS ni nyingi muno hakwe magana o matandatu no tutingihota gucithoma ciothe tondu na wathuri a moka no ritu munene muno gutuhe kiria kingoro-ini yao koguo mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware mwena uria ungi kuria nake Wangeci twetereire gututwara kuria matura-ini. Wangeci nikio tuhaririirie. Thengia muno Michael, ndenda tuthie matura-ini na tukwanjiria mwena wa Naikuru kuria arimi makenete muno. Arimi aingi bururi-ini ni magunikite no thunduri wa kiriu makihuthira technology ya iria iratanywo kuhura njeki aigithia a thothaiti nini muthenya wa umuthi anyitite mi sector-ini cia urimi na thothaiti kuma county cia Naikuru, Narok na nginya Baringo mena mweke wa kumenya riboti na ndari ciegie urimi wa mbembe, waru na iria. O ni thutha wa arimi aingi county-ini ici gwika kana gukorwo na matata makiuga ati mari na mathina maragerera magietha thoko ya magetha mao. Tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Marian Nyambura uria uri mwena wa Naikuru. Marian, kama unatupata kwa njia sahihi, ni yapi yanayoendelea huko kwa sasa? Shukran sana Wangeshi wa Muriuki. Na hapa tulipo ni jiji la Nakuru ambapo ni swala ama ni uzinduzi wa ni warsha ambayo inaendelea hapa na vile uzinduzi wa kutumia kidijitali kwa masala ya ukulima na kuimarisha vyama vya ushirika ama ukipenda cooperatives. Ni swala tu ambalo limeibuka ikizingatiwa kuwa kuna kaunti 3 ambazo mfumo huu unatarajiwa kuanza rasmi ama kuzinduliwa: kaunti ya Nakuru, kaunti ya Baringo na vile kaunti ya Narok. Lakini nitakuwa nikizungumza moja kwa moja na yule mmoja ambaye wanasimamia mradi huu, Profesa Ken Waweru. Pengine ukiweza kutueleza kuhusiana na warsha hii ya leo, vile pia na uzinduzi wa mfumo huu wa kidijitali kuimarisha vyama vya ushirika. Pengine uweze kutueleza umuhimu wa umuhimu wa swala hili ni gani haswa? Wega wa digital platform ino turajia ni ati ni kurehe farmers hamwe na tukorwo na kuhota kuoya data kana maundu maria mekaga mothe kuma andu aria mararima, andu aria mamaheaga indo cia kurima na kuria marendia. Andu acio othe raini iyo ri turenda tumarehe hamwe nigetha tweherie andu aria twitaga middlemen aria marehaga gutuma urimi ukorwo wi wa goro. Riu guthondeka platform ino turenda andu acio othe aria makonainie na urimi makorwo makionana othe nigetha makeheria andu aria mokaga gukorwo ni brokers makahota gutuma urimi ukorwo wi wa goro muno na mapato kana returns iria farmers marona mukurima arona cikakorwo cithiete thi muno. Na mbona kaunti hizi 3 na vile pia kuna ile ambayo masuala ambayo mmeweza kuangazia, wakulima wale wa mahindi, wakulima wa maziwa na wakulima vile wa viazi, mbona mkazingatia wakulima hawa, vikundi vya wakulima kama hawa 3, na mbona kaunti hizi 3? Kaunti hizi 3 ni kaunti iria cie kiria thirikari na bururi witu ugaite bururi kuringana na uria makoragia ngirigaca kwi indo twitaga zones. Riu ino itagwo guku turi Naikuru kwitagwo Rift Valley Agroecological Zone. Riu zone ino ri urimi uria wi iguru muno ri ni wa mbembe, iria na waru. Na riu ri andu acio akurima acio ri ni turenda kwanjiriria nao kiambiriria tondu tutingianjiriria na kurima othe. Twauma hau ri ni project no igithie ikurio kwi county iria ingi. Turenda gutarget agro processing. Thirikari ina kindu ireta special agroecological special agro processing zone, na ina wonereri wa kwanjia imwe guku Naikuru iretwo Lord Egerton Agro Processing Zone. Riu ndeto icio ciothe turenda tucitwarire hau.
Okay. Na Wangeshi wa Muriuki, ulivyosikia ndivyo hali ilivyo hapa katika kaunti ya Nakuru. Warsha hii ambayo inatarajiwa kuzindua rasmi mradi huu wa kidijitali kuhakikisha kuwa wakulima katika kaunti hizi zote tatu wanapata jinsi ya kuimarisha vyama vyao vya ushirika na vile vile kuhakikisha kuwa wanapata soko huru. Kwako Wangeshi. Asante sana Miriam, ucio ni mwandiki witu Miriam emwena wa Naikuru. Nejwe gukorwo agiturehera maingi megie maria marathii na mbere kuria Naikuru cihanda thaa mugwanja. Hau niho tugutirihira tabarira ya Kimuri. Ritwa riakwa ni Wangeshi wa Muriuki. Thii na mbere na kwirorera tabarira cia Inooro TV. Home-cooked meal, ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles, and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Ehi niwe iguite ciegie Kenya Airlift Program, mubango uria uteithagiriria arutwo a guku Kenya gwika kothi itiganite cia masters kuria USA. Niguo witikirike no muhaka ukorwo na second class division hari undergraduate major o yothe. Kwiyandikithia cerera rurenda rwitu www.kenyaairliftprogram.com kana uhure thimu 0721 263 977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Kushinda Kaende Jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza Kaende Jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ee Mungu unirehemu.
sawasawa na fadhili zako. Kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Nimekutendea dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Dial *811*274# to get Toba. Niuretha University hitukie niguo kinyanĩria matanya maku. Zitech University makuheaga gĩthomo kĩna mĩeke ya mawĩra kĩa masters, bachelors, diploma na certificate thĩinĩ wa ICT, media, engineering, education, arts, social sciences na business and economics. Tũrĩa hitukie nĩ TVET kũheana practicals na kothi cia moko. Wĩyandĩkithie thĩinĩ wa May 2023 intake na ũkenerere gĩthomo gĩaku kuma kũrĩ arutani mehotanĩire thĩinĩ wa facility cia kĩrĩu. Zitech University, invent your future. Shesheni ya Inoro TV. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how you and I can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Maidia kaitawa nawe utanagikira mwaki. Urare muchaje. Hindi tima cingiura githito ukorwo na thina muingi muno uyu. Ndire na mwaki. Ni ndinono gia kana ni. Kana guthoko thukite. Ni akarona. Nigugekira. Ndona to thukite nginya ihiga. Nago ni undu guta mwaki na ihenya. Aterere niki nguguo kigambate bilioni 1. We, ngatheti ni aga. Na imagine demu ikaheanirwo bilioni 7 magacoka magaka demu irakuo no cio ngũciria no iyurire ni ndiramu igiri cia mai. Do demu. Billion, 7 billion. 7 billion amounted to nothing. Atkafa magia ikiriria andu mai misi. Bilioni 7 iti nyingi muno. Tawe horerere. Matingekira bururi mugima ru mbeca icio. Tondu mai. Bururi ujeri wako ri mundu ahuragiria haria ri na mundu ohigagira haria ri. Koguo na bilioni 7 igithi na mundu umwe muhuko ri. Tigana cio. Nĩ kĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ wethe wĩra wa thirikari. Ngai. Niĩ no ngĩrũgama no kona ũkanjũra. Tamu ĩmwe. No ngũthure baba wa gogo rĩrĩ. Rĩu ici nĩ cia kĩ ũrathitha rĩu? Ndĩrenda rĩrĩ gũthondekera kachumbari. Gakũrĩa kĩ? Akũrĩa maya. Jerry. Matumbe uthondekera kachumbari ka karati. Mauma matatu be serious. Ndio nĩ kũira ira. Ti kũira. Ona nĩ mega ona kaone kana nĩ rĩmwe. Matumbe ndena kachumbari ka sure. Asa draga ikira tudania kidweterere we thondeke. Maya reke ndi uguo.
gaka nä ngå nako ngima kana mucere kana kä rä a å kå ruga lunch no ahũthahũthĩria wĩra nyuma na kĩrĩa rä imagine ingä rä a karati kachumbari ka karati ndakora ciũkaga wega ndairĩte kwa wa mũgo alafu ciũkĩte wega yo no nakĩonetio nĩ wa bridge ndiaruta twaendia tũku ikinyitie ta cigana ũguo haha rĩ haha ĩ around kĩndũ 3.5 ate kai mĩgũnda ĩragĩcuti na ihenya atĩa o rĩu ĩrarĩanga mũrendagia ka 1 point ngwĩraga atĩrĩrĩ mũndũ wakwa nona mũgũnda mũgũnda nĩ kĩndũ gĩikaraga gĩkĩappreciataga tondũ nona wagũra ũmũthĩ ona korwo wendia ithaa rĩngĩ ndũngĩendia ũrĩa ũgũri nona kũhana ũguo ho nĩ handũ hega nĩ hathaka nĩ haroneka nĩ maguta ũrakiona no mbei ĩyo nayo no nĩ hega ndĩreciria rĩrĩ ũrĩa ingĩgũrĩra mũtumia nĩgetha ndamũrehe handũ ta haha rĩera endaga rĩera rĩu ta rĩu rĩu nĩ waku ũragũrĩra kana to wake gwetha mũtumia nĩ wakĩmenya rĩu mũtumia nĩ wakwa na rĩu ndĩrenda nĩgetha akorwo aikarĩte handũ hena rĩera rĩega handũ araigua ka breeze kau gekega no rĩu kabei kau ĩyo ndiũrĩa hau egũthiĩ reke ngwĩre mũndũ wakwa rĩu tiga wĩ ũrateta nĩ mbei wĩ ũrateta nĩ mbei mbia wĩ nacio wĩ ũrateta nĩ mbei na wĩ wĩ mwega ũrahota atĩ gũkorwo nĩ ũrethera mũtumia handũ ũngĩmũgũrĩra ndĩrakũra ta rĩu he base yakwa kanda ĩyo thĩna ũrĩa yonete atĩ thĩna ta ũrĩkũ rĩu hihi reke ngwĩre kũrĩ andũ matarĩ ũkirĩrĩria mutumia wake maikarire nake ũguo magĩthĩnĩkaga nona harĩa mutumia wake akinyire nĩ ona kaũtheri ũguo na arona kanda haha no kũgiĩka ĩragiĩka arona ndĩrĩ mbere kana thutha araumĩria nona harĩa arakinyire mutumia arona ciana nĩ wĩru mĩaka kĩhiko kĩa mĩaka 25 ciana nĩ nene cio ciana icio rĩ no ikorwo ciĩ nene no hau ndino na tarekire mathabu ona mutumia atuĩria ararona gĩkĩ no kĩandĩkwo gĩkĩ nĩkĩ angĩkorwo tarora haha kuma mwaka wa mbere mahikania wa kerĩ wa gatatũ igathiĩ ũguo ĩkauna mĩaka 25 ĩyo omĩrĩire rutha ici nĩ hĩndĩ aronire nĩ akumĩria kana arakiumĩrĩirie ciana irerwo niĩ ndingĩenda buratha ngonaga nayo gĩtiguo kĩhinda-inĩ ta kĩu thoreke ngwĩre gũtiguo kũrũ